Ndaranira muthenya wakwa jugane murathime nani dueke mundu murathime negio muno njugu na giceha aka Manyari muthenya uyu ni murathime muthenya uyu wa tariki 25 uyu wa gatatu mwaka wa 2021. Amen in Jesus name. Rathira muthenya uyu ukorwo ati we uraigwa tawe murwaru, we uraigwa totindikitwo ni maundu ma kimucii, we uraigwa kibesha mihuko yaku nduri onake, wirathire ati umuthi ni gukwagira mitambo-ini ya kamemekayo ka muingi yukia rugeithi ororege na muthenya wa umuthi ni muthenya mwega tugukorwo tugicanjamuka nginyagia cihande wega thaa 7 cia muthenya. Ndumiriri nguhi uraraniria na ithuĩ kũhetũkĩra 20014 oro hamwe na Kameme FM official na ngatho kũrĩ Gatonye wa Mbogo men na mutheki ngai na tabarĩra njega ya arahuka ukajita nyararia Africa muthoni wa wainaina handũ-inĩ ha baby top wa Kerush uri urathi na mbere gutanahirwo yagitanahirwo na kaine atanahirwo kahinda kanene o tukiaragia no tutigo kiuria all the very gutanahirwo gutanahirwo nie njuwe ni muthenya umwe koguo maundu mani tutikumenyania kana ni kakara orage kaina reke na kaine kana ndaguikiria let it sing the way it can sing orage kaina reke ine mwena Kihenjo original mitambo-ini ya Kamemekayo ka muingi tugikura riu we muthenya wa Thursday wauga ni mweri cigana muthenya wa umuthi ni tariki 25 tariki 25 muthikirie nani hakwa mwenyereke njoke hotoguo wekwa ni Mzima Mzima kunyitio geni kabisa ndenda kunyitio geni muno muno na gucokeria ngatho ni gutambira mitambo ya Kamemekayo ka muingi waga guthie kuria kungi na niguo yarite raini uguo makiria ma ceceni 200 guku bururi-ini bakauga Kameme FM number 1 tau no neno tiete matimi uyi ino ya matiga nayo no neno ya harugito harenge ha tiete matimi uyi matiga nayo no neno ithome matiga na moka metheceria mitambo-ini ya Kamemekayo ka muingi mundu ucio ndwagirwo ni kumucokeria ngatho tufatie kumucokeria ngatho tugakwira wi wa bata muno murata wa Kamemekayo ka muingi nikio tugwitaga murata witu kuna na ithio twi thayo na twi na ngai na tugacokeria ngai ngatho ni utukinyaria muthenya wa umuthi na ni undu wa undu ucio no you say madam excuse me sandithia guothe kaige jitaga andu othe sani sega ndirikana yes madam ugare tagi faraja no jite mademoiselle mademoiselle ya oya wajira riguo kuga mademoiselle ni miji asante sana mademoiselle na we no gwite monsu Kihenjo yes tizozo ado gefundire ko kendo kwenda uthomithie pole niko thingĩnyitaga ndakwira na ihinda ni undu wa murata wa Kamemekayo ka muingi gututua nambari 1 turenda gugubanga nigetha maundu maria makwamite muturire-ini waku makwamuke ukoretwo ukigwa ahotani oro muthenya turagathika mundu mbeca umuthi ni muthenya waku riu kwanja umuthi ni muthenya witu woi naguo muthenya wa gukungwira aiye kwanja hau aiye nikurathira muthenya urathie tu thiini wa M-Pesa pay bill number ukamimida 650,999 650,999 iyo niyo business number. Account name hare ni Kameme. Ucoke utunegererie tu shiringi 100 tugubange nayo kuguo thutha wa ndagika nini tugoro tukionoria mbeca ici kuri we muhotani murata wa Kamemekayo ka muingi no mothe turaneana shiringi ngenenge shiringi 280 o mundu 280,000 Kenya shillings na twina ahotani atandatu oro itha tukarekereria andu atandatu na kwambia mundu ahurie tondu mbeca ni cia keri na tutire nayo ri hibita kera hibita muthikiriria lirikana ni 650,999 roringi 650,999 account name ni Kameme shiringi ni 100 tu
na tondu ndiraitherania ati cia top kuri aroneka ri na ndiramenya kana egefeferi kana ekuri riu recover tuitheranie cia kuri thogono thogono gutire handu hena gathina urairio wega ndairia wega ona gukira ndokira wega muno ona gutire handu njiguire curu kana cere amen in fact natigane kindu tha egikinya kenda na nuthu ri ndaigua ha papa metagwo mathaa maikiria nyoni mau mathaa mau maikiria nyoni hau ongenagiria muno tondu gikuyu ni unyitaga uria kiagiriire ni umenyaga hiya masaya inyamaza ndege ikiria nyoni jamani haro yuma kuria kiharo we kabe fuda fuda kuringa gwa kabata mundu papa why kwa mwathimbu kenda gugikia muriria fuda kiguria gutundo twaria fuda na iwe nicio cienyewe ni haro guci ha cimana kamucemanio ndacithone thurire nicio thie ndega ciricaine ndona hauma na kamucemanio ga fuda kindu ithathatu uguo ciaga kuiguana no ngugua papa Aba una mataka hindeo kari gwe kaharaga no kou no gwe cia fuda cigukite ageni a fuda ici to fuda icio ngidina memory na cimenya wega rucini cigucerete tandu urendu maceragira hari angi yes haya gwito ni kuri maundu mau haya yo no ngikiona ng'ombe cia kiria ng'ombe cia girigiri cionke tukana na ng'ombe cia gwito serious icoke nginya mburi ici itire ro ngoko ngoko kana ngoko cia kou thogono ine kwa magania kana na gwito kare story uguo no kuna na story cikangota na mitwe ding hwaine ukaga ngoko icio na gutire mundu ukonegena ate ngoko ciake ni irorire koguo nitakuga cigukete icoka ciacoka mwore ukoragwo na andu thogono iri ni urumwe uthomithitie nginya mahiu makorwo na urumwe angikorwo nginya huko mugunda gwakwa ni kwenja igathie gwa gicinga ri na hwaine ri na ikia gwa gicinga na ikia handu one wecoka kona ningi muthenya ungi ikitie na gwakwa kuguo ne together hukwe ori cititire ikara ciamwe igacerera huko cia kuria na hindi ona cio cia kuria igacerera huko ciako na living as a family yes urumo mwega muno ni family thogono ipasi uikarite kona ningi kona kanu gaka ndakonete highway heto no gutukaga Guto ne ko to no gutoigana ona hari uguo mukite kuingira kuya njira ya guikuruka lanet ne ko to no gutoigana ona ukona kanugo thugono ini kuri tuigana ukona kanugo gaka godia konete kiundu hari araneti kiundu kanugo gaka tikageni ukona kanugo gaka kena familia very familiar no gwitore oiguana wa nyamu na mahiu na andu ithu ne tuthomithetie na niko juga andu maikae na urumwe tondu no mena urumwe matingiganuka na nikiona nginya mahiu no magathoma ndeto ariku na hau tiro tukiuma tuma fuda ici cia ya kambe papa niko lingana haya ukaigua fuda yugo why no acio no ndo ngitomira kamwira njokete na guku hitukire haria we nyone fuda ndacuthiria fuda uguo kuguo na ndukomete ndona itire na uru tikomete ndona fuda itire na uru no ndona fuda emweri irugamite uguo ri ikinunuha tarigwa fuda no ri oima ikorwo ina kiria ni nguthe uru ikinunuha kandi kikiru nayo no ona kinunuha ndegwa ni njanjamuku tone kugekia kaguru kamwe gacokia kagaekia kaguru gakangi gacokia tiguraru riu ndona tene kenya mbende mehutie haha thithie iwe kaina temperature igwe tare hiyo juwe de kane hiyo mwiri ndege hiyo ani ukomenya mwino ni ndwaru kare bodo witu turanaga uguo aiya witu turanaga uguo ona tari mundu agitwara thibitari ri ukiona nginya mburi ya kuigirira kaguru igwe kana we muhiu tiga ithio korora nyamu ona ngukwe kumite thutha igakuigirira thatharu egyo no gitwara thibitari caring igwe kawe muhiu na maundu mothe ni kwamba kuroria temperature
No ndiko ci hena kanyamũ kararora nĩ wa covid no ndũngĩkũ ndĩrĩkĩnyita koguo ithuĩ nĩithuĩ tũngĩrora nako kau gakũhutithio guo gakororithio guo harĩa thithi-inĩ ndaigĩrĩra bunda. Wow, very caring. Ndaigua nyamũ ĩno ndĩrĩ na ũru mwĩrĩ nyamũ ĩno nĩ njega no rĩu menye kana thakame ĩno menye ũrĩa hana rĩ kana nĩrauma ĩngĩ maniũrũ-inĩ rĩ reke thakame ĩno ndute ngacibũ ndĩmĩrihũre wega ndĩmĩhure wega Mr. Veterinary. Love this. Niona kana he kuma thakame ĩngĩ ngĩthiĩ kũigĩrĩra ngacibũ ũguo rĩ gaka kamũndũ kamũndũ gaka thĩti gaka handũ ha bunda kaba tũmenyere thũgũnũ time kahiana mũthikĩrĩria rĩ na bunda rĩ ũngĩcagũra kĩ kaba mũthikĩrĩria every day. Yes, ndahurire ngathĩti ihenya hiũka haha mbere page 1 hakandĩ kwetwo ngathĩti no thũgũnũ express wathiĩ ũyũ atĩa kamũndũ ka ngathĩti nĩko kanengera na hĩndĩ ĩyo gagũte na mũtumia wake ndakũrĩ kahikanirie ni icio ndũrĩ ũrahe kana mũtumia no ngohete baby top arogamĩte hau nĩguo thomange ngathĩti macoke nayo makanengere arĩa angĩ mathome tũgũkorwo na ngathĩti ĩyo ĩmwe hiũka haha page ya mbere ĩyo nĩ family njega gũtirĩ karenge kana kanyondore gagathũkĩra thoko ĩno rĩngĩ ngũmwakĩra thoko ĩhana hutu na suci kwagĩra Gavana Nyorori kwĩrĩ andũ acoko mjinga matire gũthũkagĩra andũ kũrĩa ngari-inĩ rĩu nĩ rĩu batu gũteng'eria andũ nĩ wonaga wĩ ngari rĩu nĩ makĩrwo harĩa mũtitũ-inĩ soko mjinga menaga shedi mathondekerwo mathondeka shedi coke nyamũ ya mbũ hau thoko kwagĩra gũtirĩ kanyamũ ona kega gabutha kũ ona kanyondore kana karenge hiũka na thutha bathikithagire kanyondore nĩ gatwĩra kanyondore rĩ ndũrĩ warĩa kanyondore aca nĩ gacungwa keho gatika gacungwa gatunda keho nĩ karakuhĩrĩria rĩrĩ nĩ karakuhĩrĩria nĩ ta kababaĩ kanini no nĩ kahĩnju gatirĩ na irio nĩ kaime irio gagacoka gakegucia reka tuge rĩrĩ saizi yako rĩ korwo ithuothe twĩ matunda rĩ korwo gũkũ ithuothe twĩ matunda rĩ nĩ ta gathaia akaimwo irio agacoka agatheũka nĩguo thoma ngathĩti ĩyo rĩngĩ Emekayo ka mũingĩ nĩ mamwanya magima na magũtigaga ũkĩenda ũgũthiĩ na mbere na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College mwere mwega ũmenyagwo na ngetho andũ ha mĩaka 20 ithuĩ NIBS Technical College nĩtũkoretwo twĩheanĩte gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo harĩ mbeũ njĩthĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri nĩ marĩ na confidence nene na graduates arĩa mathomeire NIBS Technical College onawe rĩu ũrĩ na mweke wa kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta journalism and media studies, food production and hotel management, fashion and interior design, ona kana international hospitality management. Ririkana atĩ barĩa angeka makorirwo matarĩ meka na nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩtũgũkũringĩrĩrio tue matua rĩu na nĩgetha wambĩrĩrie career yaku. March intake nĩrathiĩ na mbere tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence.
Kwa sababu hiyo time vitu ziko clear sana. Utaki any form of disturbance, unaenjoy tu hiyo moment ikienda kuenda. Kwa life also kuna time una like vitu zikiwa more smooth, nice and slow. Uweze kuenjoy every moment bila worry yoyote. Unacheki data yako. Time inacheza kaa life. Kuna time una slow speeds ndio stretch moment, ujinice vipoa. Na kuna time una increase speeds za data yako ndio mambo yako iwe chap chap. Kuslow na increase speeds ndio njia ku make bundles ku last longer. Browse kama boss. Juu mambo ya internet. Wewe ndio kusema. Jichanue and take control. Dial *544#. Select 8 for bundle management, then select 1 for data save. Safaricom. Simple, transparent, honest. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Muciari ni wiriragiria mwana waku atofora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia. Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithiriria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo ma kuma CBS o nginya aria mareka 844. Weyandikithia no urihage o muthenya ciringi 99 kana 1,000 o mweri. Mwana arithomaga kuringana na kirathi kiria ari. Kwina revision papers, igeranio na ni kuri irathi ciikagwo live ni arimu kuma thukuru ire igweta guko fulorini. Gutire app ikirete Mwalimu Plus app. Download Ûmûthî kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo kameme ta keyword. Oheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Joseph Mwaura wa Njeri. We mwena uriku wa bururi wa Kenya? Ndi mwena wa Ruiru. Riu ndeto ĩrĩa ndĩnayo njega nĩ atĩ namba yaku nengeretwo kuma kwa Loto. Na makamenyithia atĩ we nĩ wĩhotanĩire na Loto. Ndĩhotanĩire. Wĩhotanĩire kĩ? Hotanĩire 50. Ciringi 50,000. Wĩiguĩte atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 50,000 kuma kwa Loto? Ndakenire mũno. Mũno. Na mbeca ici wekire atĩa nacio kana ciragũteithirie atĩa? Ndongereire wĩra hanini. Na ndakiruta tũmaira tũngĩhana harĩa. No ndĩragĩkwamĩte. Koguo nĩ ciragũkwamũrire o handũ. Mũno. Na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria kumwĩra atĩa ciĩgiĩ Loto? Kumwĩra ndĩrenda gũthaka. Mũndũ ndemenya agĩcinda. Nĩguo. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Okay, good. Yes. Kaba gwikenera wata Kimani waturako. Kaba gwitũrĩra. Kaba gwikenera, kaba gwitũrĩra. Na ndĩretio rwĩmbo rũu. Ko ruthaka gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Nĩtũkũruhanga handũ. Ngatho nĩ ũndũ wa gũtirithania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Canjamũka. Ĩrĩa tũraneana mbeca haha, mbeca itahana mbeca na thaa ici twenda kwamba gwĩka draw igĩrĩ tuone no cio. 240 ririkana ũrathiĩ harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 650999. Account name nĩ kameme ciringi nĩ 100. Jane Mushai, asante sana. 0711 karigia na 16. Jane Mushai, 280. Jora Muwairegi Keiro. Jora Muwairegi Keiro 0722 karigia na 372. Jora Muwairegi Keiro oya mbeca ciaku ngirie ngenenge 280. Nĩ tũracoka na mbeca thi harĩa thimũ-inĩ yaku. Business number wĩkĩre 650999. Account wandĩke rĩtwa kameme ũtũme ciringi 100 na nĩ tũrahũra thimũ ndagĩka ĩngĩ igĩũka ndagĩka ĩngĩ hau ũguo ndagĩka ĩngĩ igĩũka tũhũre thimũ cigana ũna nĩgetha tũigue nĩ aciangĩ nao. Haya.
Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩndĩramenya ciana cia thukuru nĩ cirahingire thukuru, no nĩ ihinda rĩega rĩa kĩndũ gĩtagwo revision na ningĩ kũrĩkia kĩndũ gĩtagwo assignment. We mũciari nĩ ihinda rĩa gũteithĩrĩria mwana waku. Download Mwalimu Plus app nĩgetha ateithĩke ahote gũkenera mathomo ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra nenda nĩmo na live streaming oro hamwe na e-tutoring system na mangĩ maingĩ. Ũrabatara tu kũguthũka thimũ-inĩ yaku Apple Store kana Google Play Store. Ningĩ angĩkorwo wĩna karabeuta mũciĩ kana tablet, download Mwalimu Plus Ûmûthî na app ĩno ũreyandĩkithia na ciringi 99 peke yake oro mũthenya na ciringi nĩ 1000 oro mweri. Ndũngĩringithania ici mbeca na wega ũrĩa mwana waku egũkorwo atuĩka ta kanyũi. Ndona rĩrĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno kũhetũkĩra 20014 icio tũgũcithoma baadaye gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ oro hamwe na Kameme FM official. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũririkania oro rĩngĩ mũrata wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra Mwalimu App Plus. Ndakwĩra ũguthũke thimũ-inĩ yaku kana Google Play Store angĩkorwo wĩna Apple Store. Download karabeuta-inĩ yaku kana tablet. Ũririkane tũraria ũhoro wa mathomo kuma grade 1 oro nginyagia standard 8. Curriculum ĩno njerũ nĩ ũkũkora maũndũ macio mothe. Ndakwĩra kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 99 peke yake oro mũthenya kana ciringi 1000 oro mweri. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku nĩ egũteithĩka. Download Mwalimu App Plus Ûmûthî. Meme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩ ũrĩ Nyahururu 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sauce njagana ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce Ûmûthî. Zesta Sauce kuma True Foods. Wana Katoliki kuhĩrĩriai. Ũndũ ũngenagia nĩ atĩ nyĩmbo cia gathoreki rĩ mũndũ wothe nĩ acikenagĩra. Saigwe ma. Thutha wa rwĩmbo rũrũ nitakushukuru rwa Wana Katoliki nĩ tũgũkorwo tũkĩonoria kĩmanjĩka kĩa mbeca 280 kũrĩ we mũkenya we mũrata wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũgũkwamũre maũndũ marĩa makwamĩte mũtũrĩre-inĩ waku makwamũke. Ngĩhara business number thimũ-inĩ yaku wĩkĩre 650999 account wĩkĩre rĩtwa Kameme ũtũme ciringi 100. Nitakushukuru, nitawainua wote kwa kusifu wewe, nitawaongoza vyema waimbe kwa furaha. Nitakushukuru, nitawainua wote kwa kusifu wewe, ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote kwa kusifu wewe. Kina mama simameni, piga vigelegele. Nitakushukuru, nitawainua wote kwa kusifu wewe. Kina baba nyanyuka, kapige makofi. Kusifu wewe, ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote kwa kusifu wewe. Nitakushukuru, nitawainua wote kwa kusifu wewe. Inua mikono juu.
nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe, ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Walei waruke waseme haleluya. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Kitambaa mikononi, vipeperushwe juu. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Na vichwa viumbe kwa mwendo wa kuringa. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Ukarimu wako na huruma yako wewe, msamaha wako na upole wako wewe, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Nitakushukuru wote wakuinue jameni. Kwa wana Katoliki. Nyumba yangu yote nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Nitayatangaza Wanadrona Beatrice wa IT ainete roro oi. No nigetha mitambo ingire hega thina uguo kidogo ri. Wone ameikarira. Akoragwe top. Hari undu amirugagira. Ukona kawe gaka kaharukio haria. Asante sana Beatrice wa IT guku gwitu kwa Kameme kayo. Very good job. Mitambo-ini ya Kameme kayo kamuige no gucanjamũka tũracanjamũka na nĩ nyarari ya Africa muthoni wa Wainaina Kihenjo regional mitambo-ini ya Kameme kayo kamuige na turenda rĩu kuonoria mbeca 280,000 280,000 Kenya shillings. Turenda kũringa nduru o rĩu koguo mzima mzima ugeka tũndũ twĩre hau ũguo na ndi ndĩthagathage tũhũrĩre mũndũ mũgima haha na nĩgetha ũkorwo itari-inĩ rĩrĩ ũrecembia thimũ-inĩ yaku ũkamimida M-Pesa paybill number 650,999. Account name ni Kameme shiringi na 100 peke yake. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gũgũthingata ũthiĩ na mbere ku download Mwalimu Plus app. Andũ aingĩ magatwĩra no marathiĩ na mbere gũteithĩka na mũtambo ũyũ wa Mwalimu Plus. App njega mũno ĩrateithia we mwana mũciari oro hamwe na mwarimũ ukamukira mathomo ma live streaming na e-tutoring system na turari uhoro wa mathomo ma grade 1 oro ginyagia standard 8 kuringana na curriculum area 0. Download app eno thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku, Google Play Store kana computer-inĩ yaku oro hamwe na tablet. Wĩyandĩkithie na ciringi 99 oro mũthenya na ciringi 1,000 oro mweri. Utagigetigithio nani o mweri 1,000 only 1,000 Kenya shillings only mweri mugima mwana agatinda agithoma taru kwa jama hingite thukuru wigwatire Mwalimu Plus Ûmûthî. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes.
Iron nĩ ya bata mũno mĩĩrĩ-inĩ itũ. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana, ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ũkiruga thũkũma ciaku, ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Raukia siku njema na tunukie maomba kila siku. Pata omba sote mahali pamoja. Piga star 444 hasi upate overs kama credo dabo dabo, soro bonus, extra minutes na SMS bundles. Safaricom for you. Atire gaja gakoro ni hinde wa higorera radio ya kugoko ni gwa kameme kayo kamo igena ni nyarari ya Afrika muthoni wa wainaina tuna kizangira giri magana mere ma 80. Yes. Tuonorerie mu Kenya murata wa kameme guko amuka ni ihinda riri. Ni mundu athie wira ungi. Wecia ona koni stoko eci ni stoko igana ateo. Yaki? Ni tugo iga mandathi magiri mana mere maite. Thogono ibaine no gorero. Ni. Thogono ino gorero. Nyoko gorero. None kwenda mandathi ugatukania na indo ingi. Halo. Halo. Ti gai, halo. Halo. Atrere. Yes, he horo riwene we no horo. Riwene we no horo. Kira kije kubire. Ni doteka andi mukatito. Na ndona pesa. Atrere. We gatito. Na ndona pesa. Ni dona pesa. Gatito ko. Mona wanyeri. Wetagwo atia? Itagwa Filipo. Filipo Shira. Filipo Shira? Tagweta maritwa mothe nyona kana maroka haha. Filipo Shira wajiko. Haya kiambe horie radio. Haya. No wamehoria? Haya Filipo Shira wajiko. We mwana wa kuria nyire kuria mwana wa gatito. Gatito. No thondekaga thimo. Tajira atiriri tondu ndahura nawe anga wi mundu chap chap we anga wi mundu muhiu muno. Kile kiki ko ni ona ndiraiki kiuga atiriri to ko ndahota kuria gaioke. Ndinataka kama thondekeraga thimu nona ngai agiokaga uguo. Na ne manende tike Kenyamu kiu ni kiriago. Kenyamu gikira ke kuyo horo ama. Ai korwo no wakiria ri. No ngi utangihotana Kenyamu giki. Gutije. Ni kwenda komera gutie mundu ndangihotana. Akono waria wewe hau gatito githondeka thimu ri. Na niwe urari muregi umwe wa mbere biyo kurega ati gitiriagwo gikiri. Ike tu waria ri. Nende ndakonda ikero guo na itherũ ndauga ati ndagũrĩra ĩ nyonekanĩre ma Kenyamu no wakĩgwĩa no wake indo wĩna cio rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũthuri rĩu mũciĩ umire thaa cigana ona ti mũthuri aya ndũrĩ mũthuri mwanake no ũgĩtuĩka mũthuri haya niĩ ndĩreciria atĩ nginya wĩna bamĩrĩ handũ nĩ mwanake wa mĩaka 21 woi atĩrĩrĩ wewe mwanake wewe mwana nĩ ũka mũthuri atĩrĩrĩ mwanake ũgĩkĩiga kawĩra ndauga nĩ kũiga kawĩra tondũ handeta utakanĩra kothi ndathomithagio na rĩu hau ũrathondeka thimũ nĩ hau rĩu nĩ anko ĩtagwo David we nĩ wĩra wĩkĩte we nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo na nĩwona nĩ ũkũiga kawĩra gaku rĩu ũgĩtuĩka mũthuri rĩ ũgĩtuĩka mũthuri magakora wĩ mũtongu he mũndũ racio ona mĩaka 21 abotigae nake ogo na mĩaka 21 abotigae na mũndũ iyo ambe wĩbange wega kahora atĩrĩrĩ
ciaingira mbeca cigana menye kana ciaingira ciothe iria ndirenda ukorwo nacio thimu-ini ida badona ngiri 150 ehe icio nicio ndabada confirm yes icio ingithie ndaro no togoni ciake ingira ni ngukirora ugwika atiriri urore ithaa riri ringi ni ngukuhurira onawe njigue kana ciaingira ciothe to ndenda gukuhe riri ndenda gukuhe ngiri 280 koguo ni ngukuhurira ithaa riri ringi nyambe tuharie ndu wa mohoro njigue kana mwanake ucio wa kuria gatito mbeca ciake ciothe ngiri 280 ni ciaingira thimu-ini yake ndio hatiri undu ungi ni ngukuhurira baadaye aya chonjo abaretia riri etia muto wa mburi etia mitwe iri ario etia mitwe iri wa mbio rewe iko tekwaria na mundu hau mwena-ini hau abaretia etia ikinya nä rä u kuonoria mbeca kå rä må kenya må rata wa kameme kayå ka må ingä mpesa paybill number nä 650,999 account name nä kameme ciringi nä igana rä mwe ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil mamwe na mangä maingä marä a må thuri ti George wa Werå egå korwo agä tå menyithia nä atä borithi megukorwo magithiururuka icigo ciothe gutigirira mawatho maya ni marumirirwo uria gubatie. We have teams from the National Police Service and the Public Health that are going round in Narok town and Wasonyiro to ensure that all eateries, restaurants and other public places adhere to the COVID-19 protocols. We have also stepped up our surveillance at our borders. I wish to appeal to residents of Narok County to adhere. Okidini kauna ke Governor Samuel Tunai nihoete muingi guthie na mbere kurumirira mawatho maya niguo kwihonokia kumana na guoko kwa watho na oho kuhoya aria merekeirio janjo ya COVID gitina kia mbere gutigirira matina hetuko niyo oriri maruru ma king'uki giki mathiete na mbere gwakiriria kaunti ya Narok gikinyiria arwaru 18 aria mareketie gukurikana mari na murimu uyu. Lengo la serikali ni kwamba kila mtu apate dakika ya mwisho, kwa sababu inasaidia. Kama serikali ya kaunti tutaendelea kushirikiana na serikali kuu kwa hiyo mambo ya vaccine, kuchanja frontline workers, kuchanja wale wazee. Niliuliza serikali kuu tuongezewe hasa kwa mipaka yetu huko Loita na huko Olpusimoru na huko Angata Barigoi, tuweze kuchanja hasa wazee ili tuweze kuona ya kwamba tumesave maisha. Kameme kayuka muige 101.3 kaunti ya Narok jitagwo mugure wa Ngugi. Na ruhonge rwa Africa Check ni rutariirie wagagu wa gutherema kwa mohoro matari makinyaniru megie njanjo ya COVID-19 na isto gutamburukirio ni James Getaka. Ni murugamo wa Vincent Ngethe, umwe wa atongoria ruhonge ruru rwa Africa Check, ruhonge ruria ruthiete na mbere kuruta morutani kuri andiki a mohoro kumahotithia gukurana ndeto itari cia ma nicio fake news nyenda-ini cia ukinyaneria wa kiriu. My name is Vincent Ngethe, and I am the Deputy Kenya Editor at Africa Check. The aim of our training in fact-checking is to enable journalists to navigate a news environment that is increasingly filled with false information. False claims could be about health, jobs, road construction, and public spending, or photos and videos shared on social media. Ngethe neugite ndeto itari cia ma ni hingicaga muingi hari gutua matua ma bata ta uria kwamukira njanjo ya COVID-19 kanasha na ona nginyagia maundu-ini mangi megie uthii wa nambere. It's important for journalists to check claims by political candidates during elections and make credible information easily accessible. This allows voters to make better choices at the ballot and ultimately help their communities. James Gitaka, Giripotera Kameme, Kayuka Mwige. Na tukirikia ni ati family imwe kuma itura-ini ria Changamwe Mombasa ni itarire kigiriko kiayo thutha wa mwana wao wa miaka 10 kunyitukio ni murimu wa munyiginyigi riu arabatara ciringi milioni 1.2 atwarwo India. Ndegwa wa Gathungu. Kuringana na Faith Jerry uria ni nyina muciari wa mwana uyu Royo Muriithi Gitau ni atariirie uria mwana uyu akoretwo agitangika. Hamaritwa njitagwo Faith Jerry na njikaraga Changamwe Mombasa. Ningoretwo na mwana akoretwo murwaru kwa ihinda inene kuma aciarwe munini, anyitirwo ni
meningitis akiingira ina koma akigia na problem na brain na koguo agikinyitwo ni murimu witagwo cerebral palsy ritukoretwo tukimutwara India kwa matibabu aheto matibabu make marathie na phase 3 nitumutwarite rita ria mbere na aka improve kimutwara ria keri agithie na mbere na inco improve riwetigarite rita rimwe na nirio twagirwo ni kumutwara mweri wa kana mweri 25. Njeri ni athiete na mbere na kuorota moritũ marĩa akoretwo akigerera kwa ihinda rĩa mĩaka 10 akigeria mwana wake akorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ni ndahinyĩrĩrĩkire tondu ndio ni ndarutaga wĩra ndari secretary no ri tondu wa gukorwo nditeguhota ku maintain mwĩrĩtu wa wĩra oka ni arathi akaremwo ni guikara na mwana yambindire nyambe ndige wĩra niketha njikare na mwana kumutwara thibitari ni undu wa therapist. Na kuona mwana ũyũ wa mĩaka 10 ni atanyĩtwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa India thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa kũrigitwo, Faith Njeri na ũrĩa ũkoretwo atarĩ wĩra ni ahoete andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmũnyitĩrĩra na kĩgĩna nĩguo mwana ũyũ akorwo akĩrigitwo na nĩguo akorwo agĩcokereria ũgima wake wa mwĩrĩ. Rino kuria ndiroria andũ a wendi mwega arĩa marathikĩrĩria mundeithie na mbeca ni irendeka 1.2 million tondu aga kuthie treatment ino ni kwambĩrĩria gucoka na thutha. Namba ya M-Pesa ni 0722656362. Ngiribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mũmbatha, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Muthia mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ mangĩ nĩ bona ciehanda thaa thita. Ũtindia thayũ njĩtagwo George wa Werũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Wareherwo ni Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩa arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana thĩ ingĩ yothe cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme Canjamûka. Ndĩreke njĩre rĩu ndĩrekĩra wega nyihie nguo. Na ndũ gwetha gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kiruba aka Baby Top. Thondeka rĩ. Na Mũthee Kihenjo aka Kizanga. Canjamûka. Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ nguo rĩ. Jumatatu nginya Gatano. Gũkũ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ũkĩruga thũkũma ciaku ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Tabarĩra cia Kameme Kayuka Mũingĩ iheanaga ndeto o rĩrĩ itekuongerera kana kũrutaruta. Ũgacoka ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street, gorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Mwere mwega umenyagwo na ngetho. Andũ ha mĩaka 20 ithuĩ NIBS Technical College nĩtũkoretwo twĩheanĩte gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo harĩ mbeũ njĩthĩ. Andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri nĩ marĩ na confidence nene na graduates arĩa mathomeire NIBS Technical College. Onawe rĩu ũrĩ na mweke wa kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta Journalism and Media Studies, Food Production and Hotel Management, Fashion and Interior Design, ona kana International Hospitality Management. Ririkana atĩ barĩa angeka makorirwo matarĩ meka. Na nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩtũgũkũringĩrĩrio tue matua rĩu na nĩgetha wambĩrĩrie karia yaku.
March intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence. Oya, wase ujua napenda kudishi sana. Lakini wakidai, Kivo, ni dish gani unapenda most? Mi usema dishi siyo dishi, kasi yo pilao, kuku na kachumbari. Na nikidishi, mi uteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na enjoy Coke na dishi yako. Iwe ni kushare nyam chop na squad yako, ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. Kimani neo makagia. Yani zine nyanyo hadita mugunda wigana thani. Na ndĩrona pick-up ĩgĩcomoka gũkũ na makireti. Mũndũ wĩ mũgi. Na hĩndĩ ĩyo atĩ wa form 4. Ĩkorwo nĩ wathire university. Yenda neneha ngenda kũhana tawe. Ona yo kĩhana tani. Atia, tikako ni chocha. Ni chocha. Aje ciothe cia mtandao-inĩ. Thikũ ici Safaricom marakuhe offer ya o mũthenya ya 500 MB cia free. Wona wagũra bundles gĩthimi gĩaku. Kuma hau wambie kũmenya nĩ kũrĩ ũrĩmi wĩtagwo vertical farming. Na to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo ũgethere mũno. Atia maraio yo. Onawe na umenye maũndũ maya mothe. Browse bila once na MBs 500 cia free o mũthenya thĩinĩ wa Kenya's best network. Hora *544*0# ũgũre bundles cia mũigana waku nĩgetha ũheo offer. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana wamepata chakula, na mimi kama youths naangazia ya kwamba kusaidia wamama ni chanzo kubwa, kwa sababu wao ndio walitubeba kwa tumbo. Lazima tumbo yao ishibe. Nimesema asante kabisa, juu hizi zitanisimamia muda mrefu, nitasimama vizuri sana. Najua saa nikiwa na hizi sitatesekata, nikipata 10 ni ya mboga. Umefanya mzuri sana na mbarikiwe na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani.
Mario Tagakame Siode Simuyo Nasike Galuka Yetwe Kadoya Mundo Oroyo Kegagaya Mahida Ne Magiru Marogo Daidana Modo Mogende Mende Igwe Kige Bukinya Rohari Na Maidolia Kerera Koroya Siageta Veo Keku Igwe Kige Bukinya Eguru Mokoli Mwezi Irone Maidoli Gero Digetigile Tugena Nyanyerile Modo Mogenelire Igwe Kige Bukinya Para Magai Maiteke Vietambura Mahida Ne Madiru Marogo Daigana Modo Mogenelire Igwe Kige Bukinya Rohari Na Maidoli Akerera Koroya Siageta Veo Keku Igwe Kige Bukinya Mahida Ne Madiru Marogo Daigana Modo Mogenelire Igwe Kige Bukinya Rohari Na Maidoli Akerera Koroya Siageta Veo Keku Igwe Kige Bukinya I love this. Etagwo samige kenoro boro etagwo mahida ne mathiru. Ndio mbozi wa samige keno. Woima. Video ni urameona hara YouTube. Na roboro ni rauga atiriri kongo no authikiria wega. Hingo ekirie gukinya. We. Hingo ekirie gukinya. Ndekinyete no ekirie guki. Ekirie gukinya. Mundu muge ni ame. Ni amenye. Samige keno thengio muno. Kareka itwirore. Ugethi mutabaini wa YouTube usachi haria samige keno mahida ne mathiru ni ukuona rwimbo ruru ruthaka muno rwina ndumiriri na action ruyana action movie uria gukahia na maundu ma muthia kana thiko-ini cia muthia hindio karubeta kahuho uria gugaikara no uria hoyaga thaici uria hoyaga thaici ma ni uria hoyaga na ngacoke riga ngoria ma witakizangira ni tha ngauga atiriri muraiko mwe kuu rugongo ndakanecirie atesti kane kega tondu munene wa ita agakahurio rimwe no riu gagatire kahuo gatuire kuu nakoro kaigitwo handu kieheri nune kaigwa gaikara karoro ndikaigwa karoro kuhurwo guo no muraika ndageciria tiri kamwira nengerete munene wa ita kanyamu kahuho ri niguo rekenya bende ga test uriri athie gu test ri tuharagane Wese toke makate. Kumenya uli ogwe ne gwathira. I love this. Mitambo-ini ya kameme kayo kamo igeno gucanjamũka tũracanjamũka nginya gĩcihande wega thaa mũgwanja na niĩ nyarari ya Afrika mũthoni wa wainaina. Yeza mwena Kihenjo original mitambo-ini ya kameme. Na tũgĩthiaga na mbere ririkane twĩna 280 twĩna ahotani atandatũ gĩthaa-inĩ gĩkĩ. Ũrathiĩ tu thĩinĩ wa M-Pesa paybill number. Ũgekĩra 650999. 650999 akaunti-inĩ kameme ugacoka ugatuma ciringi igana rimwe peke yake. Kabisa. MCA no ngashire. MCA nĩ ngũmũgeithĩtie no ngash. Na ndona MC etagwo MC etagwo Miji kana Esther Wajiro wa kuria wa mwena wa Thika. Esther Wajiro mwena wa Thika arauga thengio muno nĩ ũguo no ngari mararuta wĩra. Thengio muno na muno ngatho kuri Mama Ngina Kenyatta. Wow. Mama Ngina Kenyatta ni manandi ngi maracokia ngatho. Esther ngatho ciaku nĩ nginyu na haria Mama Ngina Kenyatta amenya ngatho nĩ nginyu nĩ wĩra ũcio araruta muno wa kunyitirira aria meremetwo makeremwo especially taru Beatrice mwana ũcio turari horo wake no ndarari na njira cia kioro reke ngwire cokagiria Ngai ngatho ni undu ũgima wa mwĩrĩ
Nuga mamwe da gwiraga kindu kiria kibata muno he mundu ni ugima wa mwe na muthenya wa rucio ndiramenyithio kana gaka Beatrice ni gagathie na mbere gukitangikirwo kana ni gagathie gutangikirwo ni marigitari na Ngai arathime mama Ngina ni kuhutio ni uhoro ucio ni amuongerere matuko tona to ucio kuria ingi akoretwo agiteithia ona to ucio Ngai amuhe matuko maingi niguo tukuhoya we celebrate you na ria giothe tafadhali hothe mundu ari tafadhali waigua handu hena kaundu ngihota guteithĩrĩria niguo Ngai akurathime ikawega nyitirire haria ukuhota tondu maundu matithiraga asante sana ndakuna mobile kuria mwena wa kuria mwena wa Kibo eni kuno gwa kamuraka yes Kibo kuria mwena wa muria no nyumba muraka kuu haya ngaithirie mundu ugwitwo Ngura nake kuu mwena wa Thika njira no iyo haya mundu ugwitwo Principal Mr Mashari kuria CITC mwena wa Thika ngwiciria riu ni muhingite thukuru haya na ngona mundu ugwitwo Mr Simon wikuria mwena wa Tumaini Famaina asante sana ona mukorino wetagwo Karwege ni senior investor wa Korea Kamakis na no muini no ajiri ana funda icio ena funda inya funda ikua rimwe irakuwa mitungiiri ni funda nditu mwena mitungiiri mwena mitungiiri ona kugucia riri kana muganga gakuaga mitungi mingi ucio kiri na mongotore kwendia mai migogoteni iri ane itagwo migogoteni ena iri Kare tairo mwaria kuongera mugogoteni ungi congratulations na kure mwana wa Mzima man ndiramenyithio mitambo ni live and direct yakameme kayuka muingi na hendo mereri haha ndona kuhetukira 20014 wow haya mukenya gwicirio uri ungi murehe ati ni wega haya ndaigua riri kure Ufanisi Beauty College iri haria Mirema ati mwana wa Mzima man kwena mweke wa wira wa trainer wa hair dressing and beauty therapy ucio ru ndake gwira na muno ni muthuri urendekana mundurume ni trainer ru ni maundu maya ma beauty ni gwira kama horo wa massage ni ndathie kuria Ufanisi ngeko massage you know what is a massage and he kindu twitaga pedicure you know what is manicure yes manicure ni ta mani ta ici ciari agatu na kuria mwena wa Sabo ererie giako pedicure ni guthondekwo maguru pedicure ni pedicure moko mundu endagia makufuri ri makufuri akendia makufuri akenderia nduri padlocks to pedicure oh my thank you muno Ufanisi Beauty College mura kiuga ngikorwo hena mundurume ugihota gutuika trainer wa hair dressing and beauty therapy agikorwo na certificate ya NITA ne gukorwo ateithikite muno makiria reke tumanengererie namba ya thimu 0728549922 rorige 0728549922 ukorwo kiaraniria na Ufanisi Beauty College tuhe mundu wira Katu mundu kawira ge kuoneka ri wira we kawira kuoneka neke na thengi muno acio ni gutwira kaundu kau ni getha riri na Alex wa jamii wa njira njokere wina mundu ngiteithia urauga ni namba ya ukuete ginya 549 ni 0728549922 riu acio ri hau hagiuka na ndona mundu witagwo Chef Kigondu Chef Kigondu tugaithirie Evangelist Ruse Wago njiri kuria PBB Ministries eda kuona haria ABC Wholesalers Matu asante sana Matu haria ABC Wholesalers mwena wa Karatina uko mitamboni asante sana muigane da kuona yuko mwena wa Arwari asante sana ya Nyeri uko mitamboni sana ona Ngai kurathime mkiendelea kuchapa kazi haya na riri hena pole turenda gutuma pole haya hena pole tuma kuri kameme kayuka muingi roho mwena Justin Franklin wa Gikomba dogo uyu ni murata wake muno na murata urari wa andu ingi muno Paul Kimani Njahia turamwitaga Kim ni ahurukite aumite kuria Kamwaya Githunguri na Jahia's family poleni sana na hena mishamanio iragithie na mbere kuria Kamwaya Githunguri kwambiriria thaa 10 umuthi poleni sana Jahia's family turikiuga ati ama tiga tuge ni wedi wa Ngai na kuria mwena hena pole ingi hena riri hena nderwo Helen Jerry wa Ndirito Helen Jerry wa Ndirito ndia kuri ni sister ya Ben Kongo Maina
wa kuria Kamûthî Housing Cooperative Society akahurukio rucio kuria mwena wa Kihenjo kuria Rware kuria itawo Honis PCA Spiritual Center. Poleni sana. Na mother in love ni mother in law wa Jerry Wauji ni ahurukite. Poleni sana Jerry Wauji, muthuri waku na family yothe. Na nigehe na pole ge ya mama Teresia Wanjiko wa Rukira kuma kuria Kanuga Kiambu. Poleni sana ni gutigwo ni maito wao marendete niwe Teresia Wanjiko wa Rukira na agathikwo kuria muthenya wa rucio kuria Kanuga. Poleni sana. Poleni sana. Na tugithie thoko-ini ya Kameme kayo ka muingi ndenda gukuririkania ati ni hingurirwo orucini na andu no marathie na mbere guthogorana thoko-ini ya Kameme na ngikoro nduri uraikia king'otore giaku nigetha ukorwo ukimenya niki kirathogoranwo ni ihinda riaku riega ria gukorwo ukirika thiini wa thoko ya Kameme. Turari uhoro wake twina maundu mega muno makiria ni ngoretwo ngikwira twina Toyota Hilux Revo ya 2013 ni model jegera huthira diesel ni single cab na ni ya manual. Ihinda ni riri ngumenyithia ati ni undu wa wega wa gukorwo ati ni ukuhota ku bid gari ino na ura bid ni kuga ati kugweta besha iria nini muno makiria ungihota kugura gari ino. Urathie tu thiini wa pay bill number ukabimida 77892 rorege 77892 account number ugekira kiugo ka rumireria na bid besha nini muno makiria iria urenda kugura gari ino nacio amount ekira 40 bob. Tari no tukoretwo na bidders aria makoretwo mageikia besha thiini wa Toyota Hilux na makahotana kana kumatha gari ino ya Toyota Hilux na makahotana nawe no ukorwo itari-ini riri. Twacokereria ningi no tugukwira indo ingi nyingi ungihota guthogorana thoko-ini ya Kameme. Niĩ njĩtagwo Millicent ndĩ mũikari wa Umoja na nĩ nyendete mũno tunukiwa nĩ ngũraga credo double hũraga star 444 hash ngacagũra credo double nĩ heagwo ndagĩka nyingĩ mũno cia kwaria na nĩ ngenagia mũno. Simple, transparent, honest. Safaricom is for you. Cooperative Bank na irakumenyithia ati Co-op Visa Card kadi iria tumagara hingo ciothe kuruta mbeca ATM-ini cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiria urarihira no mitumire kuri thiini wa supermarket, fetro-ini, thibitari-ini, mikawa-ini na handu hothe hena rori rwa Visa. Tiga kuhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tumira Co-op Visa Card. Tiga gukua mbeca cia hota kura tumira Co-op Visa Card. Tiga gutinda ugithie kuruta mbeca ATM-ini tumira Co-op Visa Card kuriha marihi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Kameme kayo ka muingi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hari uri Bungoma 106.7 FM mutambo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce Ûmûthî. Zesta Sauce kuma True Foods. Mũrathikĩrĩria Kameme. Kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Kameme nĩ mwakaigua. Nĩ twakaigua. Kameme nĩ mwakaigua. Nĩ twakaigua. Mwakaigua matwĩra atĩa. Twaigua tũreroka mũna tũigua tũiganĩire. Sudu Kameme. Sabaini ya Kameme kayo ka muingi gatho ni gucanjamũka na ithuĩ 280 tuonorerie Mũkenya murata wa Kameme kayo ka muingi niwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Haya, irathi atia tatuhe uhoro. Urathi thiini wa M-Pesa pay bill number ugekira 65999 account name ni Kameme shiringi ni 100 peke yake ugakwamuka. Haya, muhotani ucio nu wambe onengere ucio kamwira. Ndona hena Jacinta Muigai kuonorerio 280 namba yaku ikarikirira na 185. Congratulations.
na he mbeca itarire cirakinya tutire turamenya cia riri ndari arahingũrirwa thimũ Mr. Thairo Mr. Thairo Mr. Thairo, pesa zako bado. Halo. Halo, habari yako? Jama. Jitagwo Kihenjo kuma mitambo-ini ya Kamemeke ukamuingi wewe wetagwo atia? Niĩ njĩtagwo Gĩtonga wa Kariũki. Gĩtonga wa Kariũki we mwega? Mũno. Ũraria wĩ mwena ũrĩkũ Gĩtonga wa Kariũki? Nĩ Ndũrĩrĩ wa Naroko. Ndũrĩrĩ. Naroko ya andũ hetagwo Ndũrĩrĩ. Na umĩta ũngĩamba thiha nĩ ũkũhĩtũka na Mbĩrĩmbĩrĩ? Na Mbĩrĩmbĩrĩ. Na Mbĩrĩmbĩrĩ nĩ kũraihu. Ĩyo ĩkũnene? Haya, Ndũrĩrĩ. Ukwamba ukinya ho coke ukinye ha? Ukuma Maĩ Mahiũ. Uma Maĩ Mahiũ? Suswa. Suswa, ni ndaona Suswa. Duka moja ndamiona. Ukinye Ndũrĩrĩ. Nikinye Ndũrĩrĩ. Kuma hau gukinya Naroko ithu tokire ati hakuhe muno. Ni kilomita 25. 25 hau ni hakuhe muno, hau ni thutha ndagika 20 mundu e matatu ndagika 30 wi mukinyu kana ndagika 20. Leo Ndũrĩrĩ wathire kũu rĩ we? Na mĩaka 3. Niki wikaga kũu? Gũkũ no gwetha ciĩbarũa andũ nĩ tũkĩrĩmaga ngano na waru. Ona he mũthuri wetagwo rĩrĩ ũranjĩria thi kũrĩma ngano na kũu. Wetagwo Lucas Gatehi. Mũrĩmi wa ngano mũno kũu mwena wa Naroko na mĩena ĩyo. Wamuona ũkwaigua mũndũ wetagwo Lucas Gatehi, mũndũ mũraihu ũguo nĩ ararĩa na nĩ ararega kũrĩa no nda nĩ irahana teracomoka ũguo rĩ. Ukamũhe ngeithio ukamũria kana Lucas Gatehi. Yone maumĩte kũrĩa Caragita kũrĩa mwena wa Njoroko magoka kũrĩma ngano na kũu. Rĩu rĩ njokera marĩtwa rĩngĩ nyone kana maingĩra na haha thimũ-inĩ wega. Cokera rĩtwa. Nĩ John Kariũki. John Kariũki Gĩtonga. Good. Rĩu twĩ conjo. Rĩu we nĩ kũrĩma ũrĩmaga rĩu kũ mwena ũcio? Ciĩbarũa niĩ ndirĩmaga no njethaga ciĩbarũa kũrĩa cio marĩmaga. Kũrĩa cio marĩmaga. Ũcio nĩ ũkũhe wĩra? Gatehi. Nĩ ũkũhe wĩra kana wone kana ũkĩrĩma ĩka 2 nawe ũngĩkĩrĩma ĩka 2 hau kana 3? Ndaiaro igua. Kũrĩma ĩka ĩhũthagĩra mbeca cigana? Ĩka ĩmwe ũkomborete njigua tarĩ 10,000. Koguo nĩ ũkuona kana nĩ ũgwĩka atĩ kana ũkĩhingũre gatuka na hau ũmenye nĩ atĩ ũgwĩka we. Nĩ ngũkena ndiona no ngene tondũ ona kũrĩa nĩ marĩaga mũno indo cia nduka. Ithe tiguo? Ũngĩkĩiga gatuka goke ngirita cigana, ũngĩiga ta kambeca cigana gatuka kega ũguo nĩ karenda kũnora na gatirenda. Keho gatuka karenda kũnora na gatirenda. Gatuka karĩa mangĩtĩkĩra marĩ wega no gataka 150 ũguo. Haya, rĩu rĩ mũtumia mwĩnanga kũu kana wamũtigire kũrĩa mũciĩ gĩcagi-inĩ kũ kwanja? Gĩcagi nĩ Nyandarũa. Nyandarũa kũ? Karau ha? Karau handũ hegwĩtwo Gĩthũngũri. Atĩ ha? Karau taũni hau wahĩtũka thibitarĩ. Wahĩtũka thibitarĩ? Koguo we nĩ ta ũrĩ o taũni? No taũni. Kũu no taũni. Rĩu rĩ nĩ ũgĩthiĩte thimũ-inĩ yaku? Weka atĩa? Ndahihinya 650,999. Wahihinya 650,999? Ndĩrĩha kwa paybill nĩ Kameme. Rĩtwa rĩa account. Ndagĩeterera. Watũma mbeca cigana? 100. Waikĩrio mbeca cigana? Wahũrĩra thimũ itonete ngũiguĩte ta message. Thimũ yaku nĩ mũthemba ũrĩkũ? Nĩ Nokia. Neno ya kũhutia kana neno ya kũmiminda kabatoni rĩmwe gakaharũka gakareka kwambata? Rora nĩ rĩu anyita raini. Rora rĩu. Acio maranegena mera mamba makire wambe ũrore kana nĩ ciaingĩra. Mera mamba makire. We ucio rauga matigũkire etagwo atĩa ndũkĩmwĩhe na gũkũ ũcio ndangĩkira mũnengere thimũ o ũkĩroraga. Nĩ ora. Nĩ ora arauga matingĩkira na nĩ ora. No aremwo nĩ gũkira tondũ wa rĩrĩ we ũingĩrĩtie mbeca icio na gĩtiribũ rĩ.
mwere ucoke umwite oke ningumwira tuonane nake ni acoka no ni ndona no wona mbeca cigana 150 ehe na 120 150 na 120 icio igoka ki 150 270 ri hena mbeca ciaku itigarite itokite tarora niguo unjire niguo bange ihenya no hatire ingi wanudhate na wanuki na ciringi 12 ndona wanudhate ni ndona ehe na wanu na 12 na 150 na 12 na 150 12 na ciringi 12 292 we uma na mbeca cigana thimu-inĩ yaku nyuma na thirĩ wa 88 ngũbũricĩte nĩgetha ndume ehe rĩu kĩrore mbeca ciaku wega tondũ mbeca iria ndamba gũikĩria rĩ ndamba gũikĩria ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 280 nĩ ndaciona nĩguo irĩ rĩu icio ingĩ rĩ oko ehe nĩguo nĩcio cia randi ehe ciothe ndĩrona tu 280 nĩ njega tondũ nĩ ngima na thirĩ ehe koguo weheria thirĩ rĩ he 280 ũratigwo na kĩ tũmenye kana twakũhe mbeca nyingĩ we ningĩ makĩria 900.92 koguo uma na thirĩ wa rĩrĩ wa 1,000 yakĩrĩ igana nĩ igana ciringi igana hatarĩ thank you nĩ ndagĩkuona rĩu nengera ũcio ũranegena hau ũcio mũnengere tũigue nake ũrĩa arenda we gũkĩhana atĩa tondũ ndaigua wauga ndũgũkira rĩ kaĩ ũhoro na ũnjĩre kwanja wĩtagwo atĩa Njĩtagwo Mr. Simon. Mr. Simon nĩ wona mbeca nĩ cioka kwanyu ndũrĩrĩ Niona ndiakĩmaka tondũ njugaga we no mĩnyonyo ũkoragwo nayo rĩu gĩtonga rĩ gĩtonga nĩ akuonie thimũ na akũgũrĩre nyama hau aca aranengera 10 tondũ ona nĩ ndĩna thimũ thaa ici ngai ũkũna 10 kĩiguanai no korwo mumĩte gĩcagi kũmwe we umĩte kũ wĩ wa Naivasha Naivasha nyandarũa no ũndũ ũmwe aya kwanyu nĩ kũmũ tondũ nĩ Naivasha ha hau nĩ homo kwari ũhoro wa ma hau nĩ homo hau nĩ homo ndũngĩringithania kũrĩa kwa waru karaũ mwĩre angĩgũtheca kanyamũ andũ nĩ kũnyitanĩrĩra haya ngai amũrathime mwena ũcio mũgĩthũkũma na ngai amũhe mawĩra muone indo hatirĩ ũndũ ũngĩ asante sana na mũndũ ũgĩtwo Mzima Mzima nĩo twĩ nao ũmũthĩ asante sana asante sana ciathi Naroko kũrĩa gwĩtagwo ndũrĩrĩ no ndaigua nĩ ndulĩlĩ ũkĩgata rĩ ndũngiuga ndũrĩrĩ uga ndũrĩrĩ kĩmathai hasa tondũ nĩ kũndũ ũthiĩte ũguo rĩ nĩ bilbil na kũu na suswa na kũu ũguo na maĩ gũkĩra ũguo rĩ nginya Naroko gũkĩra ũguo rĩ kaingĩ na bara ĩyo nĩ ĩthiĩte ĩkaumĩrĩra nginya kũrĩa mwena wa Kericho bara ĩyo ũngĩtuĩkania wega gĩtagwo ntũrĩrĩ no rĩu ithuĩ rĩ gĩkũyũ nĩ tũrĩ ũgũta wa rũrĩmĩ ndũrĩrĩ na ũkarĩkia ũhoro ũcio ndakwĩra ona no ũtuĩke mũhotani ta andũ aitũ kuma kũrĩa ntulele gweta ndũrĩrĩ ũndũ ũtekwĩrũma rũrĩmĩ Nali na mbere gũtũma ciringi 100 peke yake kũrĩ paybill number 650999 account name nĩ Kameme ciringi nĩ 100 nĩ tũracokereria na hotani angĩ tũkorwo tũkĩonoria mbeca ĩmwe kwa ĩmwe. NIBS Technical College we mwega mũthikĩrĩria nĩ Arani Njenga kuma NIBS Technical College kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩthomo nĩyo passport ya matukũ megũka nĩ tondũ rũciũ nĩ rwarĩa makũrũiharĩrĩria ũmũthĩ kuharĩrĩria rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ NIBS Technical College tũrĩ na kothi ta Electrical and Electronics Engineering na thĩinĩ wa kothi ĩno mũrutwo nĩ ekũgĩa na skills ta Electrical Installation, Solar Installation, Electronics,
instrumentation na skills ingĩ nyingĩ. No tũrĩ na kothi ya automotive engineering na no yoĩkaine ta motor vehicle mechanics, na thĩinĩ wa kothi ĩno nĩ ũkũgĩa na skills thĩinĩ wa electrical and hybrid vehicles, hydraulic and electronic testing procedures, kuhũthĩra diagnostic tools na maũgĩ mangĩ maingĩ. NIBS Technical College no tũrĩ na kothi ya ICT neo Information Communication Technology na nĩ tũrĩ na kothi ya Computer Engineering. Mũthikĩrĩria, ririkana atĩ technology ũmũthĩ ũyũ nĩwe ra drive economy, na kwoguo arĩa marĩ na digital literacy marĩ na mweke mwega gũtema itemi rĩa gwaka bũrũri. Ririkana atĩ NIBS Technical College workshops citũ nĩ cia kĩrĩu, irĩ na facilities cia kũigana iria igũkũharĩrĩria either kwĩyandĩka ona kana kwandĩkwo nĩ makambuni marĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ. March intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills, and competence. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ ũruguka itũ. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũkoretwo ũkĩgũra indo na kopia? Ũragũrĩte kĩnjoroge Zakaria? Nĩ njĩrĩga kũgũra home theater. Njĩrĩga kũgũra cukari. Maguta ma kũruga. Na cuba ihobe ya maĩ. No kĩheo discount? Ihena discount iretwo 5-5. Yo. Ũguo nĩ ũkeneire ũtungata wa kopia? Mũno kwanja. Gĩthiĩ na mbere gwĩka shopping na kopia? No thiĩ na mbere na gũkenera discounts cia kopia. Mwikinye harĩ agent wa kopia muri atano, mwitie order yanyu ya indo ihanaine kuma flyer-inĩ ya 255 nĩguo mũheo discount ya 5%. Ningĩ no wĩtie order yaku kũhĩtũkĩra *874# kana kopia.co.ke. Nunua kutoka kopia na watafikisha mashinani. Petans Driving School nĩguo thukuru ũrĩa wĩhoketwo nĩ Akenya aingĩ nĩ ũndũ wa kũbundithania ũtereva na ũigĩrĩrĩki. Petans Kenya tũkoretwo mũhari wa mbere kũbuata mawatho ma kwĩgita COVID-19. Gũkũ Petans ũbundithagio nĩ qualified instructors magatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa barabara. Petans Driving School rĩu nĩ tũkũreheire karibu Petans special offer ya 25% na oho ukaheo unique skills cia vehicle maintenance, first aid training, defensive driving, basic mechanical course o hamwe na computer packages. No wĩyandĩkithie kũgerera *483*4# ũrũmĩrĩre makinya kana wandĩke kiugo karibu Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS yetarĩ marĩhi. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Rimuru, Gacieri Varori, Wangige, Kagemi, Ngong'u na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Mũciari nĩ wĩriragĩria mwana waku atobore mathomo-inĩ na agĩe na grade njega. Rĩu kwĩna mũteithia. Mwalimu Plus App ĩthondeketwo gũteithĩrĩria mwana anyite biũ mathomo marĩa mwarimũ arathomithia. Mwalimu Plus App ĩna mathomo ma kuma CBS o nginya arĩa mareka 844. Wĩyandĩkithia no ũrĩhage o mũthenya ciringi 99 kana 1,000 o mweri. Mwana arĩthomaga kũringana na kĩrathi kĩrĩa ari. Kwĩna revision papers, igeranio na nĩ kũrĩ irathi ciĩkagwo live nĩ arimũ kuma thukuru irĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ app ĩkĩrĩte Mwalimu Plus App. Download Ûmûthî kuma App Store kana Play Store. Na watua kũrĩha wĩkĩre kiugo kameme ta keyword ũheo discount ya 20%. Mwalimu Plus App, making the most of education.
How low can you go? Murata wa kameme kayo kamo ige. Twena ihinda riu we. Diko igere nicio cia tigara. Tukoro na muhotani wa Toyota Hilux model ya 2013 ya diesel single cab. No ririkane haria ni 2500 cc engine njega muno na manual transmission. Kuwa gikorwo ni kuria giraudi. Nona gukua thara kizangira. Nona gukua indo ta maembe. Taruo kwa hau agweta single cab hakengehenia to ni muhanaine. Atia. Ona okire single. Nona kwelire. Ndurira igwa ici. Haya Haya. Baby top nderera kwira. Tamakadara ajira maka maundu we muonekanire. Haya. Ndurira igwa. Ndugikiaga riri. Turari oro wa single cab ya Toyota Hilux. No kuwe makorofia, no na makodofia. Wenda gukua gikorwo ni mirigo yaku, agikorwo wi mundu wa biashara, ona hardware. Okaga wega muno. Ni ihinda ria kumurata wa kameme kayo kamuingi kugura ngari ino thiini wa thoko ya Kameme. Uramigura atia? Urathie thiini wa paybill number ukamimida 777892. Oro ringi uramigura na njira ya kumimida 777892. Account number haria ugekira kiugo ka rumiriria riu na mbeca nini muno makiria iria ungehota kugura ngari ino nacio. Na turari uhoro wa mbeca nini na iria cigukorwo cia mwanya. Haya, taru no wekire ka. Wekire ciringi cigana? Ni no njekire ciringi 144. Yes. Ebe. Wekire cigana? 200. Haya. Nona riu ni ka CAR rumiriria na 200. Amount ekira 40 bob. Thutha wa thiko igiri ugukorwo gikenuka gikeno kiria kiakenagwo ni akeni wena gari yaku ya Toyota Hilux Revo 2013. Revo kana ne? Niyo yo. No kora we maundu maingi. Niyo ya ni utindo itoe. Tumite Toyota Hilux. Yes. 2013. Yes. Twende kazi. Ndacokereria no gugikwira indo ingi iria ungigura thoko-ini ya Kameme. Ndugathie haraya. Nehida ria gukena na aria wendete makiria aria mukoragwo mukinyitanira agikorwo ni wira-ini ona magongona mothe mwathie okorwo ni uhiki gucugia gakenge maundu macio mothe kana magongona macio mothe matingikorwo me mathaka agikorwo mutire na thota wa Coca-Cola. Ithimi ni itigaine duka-ini kana supermarket area hakuhi nawe irio citingiagirira agikorwo gutire na thota wa Coca-Cola. Na nikio ndirakwira wigwatire ihinda-ini riri thogora no uria mubashirire. Meals are tastier with Coca-Cola. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Iron ni ya bata muno mĩĩrĩ-inĩ itu. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana ukoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ugima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wikire Royco Cube igĩrĩ iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Ciaku cia Safaricom no cikare thikũ nyingĩ na wike maũndũ maingĩ nacio. Safaricom marakwĩra wĩingĩre data save unyihie speed ya data ciaku. Kũmenya maingĩ no hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Turacokereria na ngiri magana mere ma 80 ekegwire ngiri magana mere ma ni ndwaria na aya mekiria mekuria nduriri nginya andu akure na belbel ndona mugeka kindu gitagwo WhatsApp video ni kwaraniria na tuona maundu ni moka wega muthuri ucio kugaga ekaga atia ni ngano handaga ku ucio akaheagwo wira ni andu aria mari magano Onesmus Karaja ciake cingirite 196,000 onoria mbeca tumwikire mbeca ici ingi uguo ni mundu wa biashara. Onesmus Karaja, thank you much. Mbeca ciaku ni tuguthete ndro ni nginyu weherie tucoke na 19 twikire ici ingi ciguru na thairo namba yaku ikirukireire na 157 thegio ni wahingurira thimo. Asante sana. Asante sana. Na tugicokereria thutha wa rwimbo ruru reke tukene rwa Kimani wa Turako tuthie na mbere kuonoria mbeca kuri we Mukenya tugufange ukwamuke kuhitukira paybill number 650
999. Account name ni Kameme shiringi na 100. Reka tukene. Oka. Nego kena. Tikaragore akayendaga. Umuthĩ ukande mukenu wĩtanya nderi igĩrĩre nawe nderia igĩrĩ na nyama choma igĩrĩrwo. Umuthĩ ndaigane gũkena nyama kanywa jigũthũngũtha twĩrekererie tũkenete tondũ tithuĩ tũkarige thĩ. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga ndĩaga ũrĩa Ngai endaga njuaga kĩrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga tũrĩaga ũrĩa Ngai endaga tũnyuaga ũrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Endaga ũguo. Nano branches ni enderio suba igere. Mũthuri wa maicica igere. Ego agatĩri na karaja wake ambuo nao nĩ menderio. Kĩiki gĩkĩrĩkwo mũno guciagĩte njoini mende no DJ enderio suba igere nawe kĩre rumba oreru. Mũtuko. Wanu manina wadarama menderio musinga mugima tengo maingere na mugikera fuge shike goshika. Gociakwa. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga ndĩaga ũrĩa Ngai endaga njuaga kĩrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga tũrĩaga ũrĩa Ngai endaga tũnyuaga ũrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Endaga ũguo ũrĩa maĩ wĩna kibuta muoyo mũrũcu wa ithatũ amũcokie guoko amũigua mũrigo ene mũikare. Ũrĩa ũrenyuithia soda nene nĩrwo tũrĩa ũgĩtũrĩa tũku mũcere ithuĩ tũtige ũrĩa nĩacenjia mbani twacanũka. Ũranegena nĩgũkira kana ũikio nja tũtigithie mwĩtĩo mbuthi na ngotokonyua njohi tiga meme. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga ndĩaga ũrĩa Ngai endaga njuaga kĩrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga tũrĩaga ũrĩa Ngai endaga tũnyuaga ũrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Nyaga wa juba mena wa mũthoni menderio mũndũ igĩrĩ kabeo igĩrĩ na mũndũ etagũkĩi mũrera. Imwe thĩna nĩũgĩthiraga wona kanyamũ ĩkene rũciũ tũtiũĩ thĩ wa Ngai atũheaga nĩguo tũrĩe. Andũ gaitange nĩguo gano njohi na hiki ithiraga ona tũkĩrĩ ũririkane mũndũ mũgĩ nĩetigagĩria. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga ndĩaga ũrĩa Ngai endaga njuaga kĩrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga tũrĩaga ũrĩa Ngai endaga tũnyuaga ũrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Wene ũthiĩ kũrora pini yakwa ya thimũ ngĩra na M-Pesa. Ũrenda gũbora thimũ ĩkono imwe sikujui mimi sikujui. Manĩnje nderi igĩrĩ wĩitaia ĩyo kĩnyuaga ũmũthĩ tũiga nĩgũpate pate aka pate nĩ pate. Orimu rĩu yongererwo twĩkĩũria rĩu nĩgacika gũtirĩ mĩario nĩgũkena twĩrekererie nĩgũkena. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga ndĩaga ũrĩa Ngai endaga njuaga kĩrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Jikaraga ũrĩa Ngai endaga tũrĩaga ũrĩa Ngai endaga tũnyuaga ũrĩa Ngai endaga endaga ũguo reke tũkene. Big King Studios. Waka waka kava gwekenera reke tũkene kava gwĩtũrĩra wakabeo wĩkenere njogu ya wacira wĩkenere majagwa wĩkenere aya gacero wa plasmatos nĩndakũria video ĩrorwo harĩa wĩkenere video ĩrorwo harĩa GS Grand Hotel kũrĩa mwena wa Kenyatta Road. Na manama Kimani watura kwa ratwira twaga gwikenera turirikane tutikarigie thi yake
Geithie Kang'ang'a Francis Hariori. Asante sana. Ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Haya Muthuri Don wainaina ni kuka auge ati atumia guthingiririo anga matigeke ati ni gutuhe oro cio makiria acoka uge gongona ria muthia ria mutigaire John Pombe Magufuli ni gutura niki kirathi na mbere ikara mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Murata kameme kayo ka muingi gwa korwo kana kwa gukorwo ati Jumamothi eno niwe ugukorwo na ngari eno ya Toyota Hilux muthemba wa model ya 2013 eno ya dithoro gikorwo ukihura biashara nayo na Jumamothi gikinya uguo reke ndwakoragwo ukiganirwo ni ari angi ni ihinda ria kuria kwigurira ngari eno thoko-ini ya Kameme urecebia tu thiini wa pay bill number niyo 77892 account number ugekira kiugo ka rumiriria na bid nini muno makiria ire ungehota kugura ngari eno nayo na gikorwo niyo ya mwanya ni gukorwo kiamukira ngari eno na hari amount urekira shiringi 40 hena hotani aige makoretwo kana he mundu ni arathie na mbere inuka na ngari eno koguo ni hinda ria kuonawe ukorwo ukimatha mweke ucio ninge kwina kitchen upgrade combo irathie na mbere fridges oro hamwe na gas cooker ukainuka nayo na ninge ririkana no wikare nyumba-ini ya 2 bedroom kuria mwena wa Tatu City kilomita 2 nini kuma goko Nyairobi koguo ni hinda ria kuinuka na ngari eno ya Toyota Hilux tumana hotani igana ni erime ko tigarite ngiri magana maigana 280,000 dan wainaina atano tunegereria mohoro tukoro tukionoria besha ici asante sana Jane Mushai ni guthite haria thimu-ini yaku 650999 account wandika Kameme wekere igana rimwe oyangi ciaku 280 namba yaku ikarikirira na 134 This Masigigi, asante sana 280. Namba yaku ikarikiriria na 761 nturashokereria na besha igia hotani ya tada tugithaini giki kiroka thutha wa mohoro thie na mbere gutuma shiringi igana rimwe kuri pay bill number 650999 account name ni Kameme shiringi na igana rimwe Dan Wainaina over to you shihadete wega thita ikahitukia ndagika imwe Matha ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Thukuru wikiriirwo muno ni ya Kenya ni undu wa kufundithania utereva mari na wigerereki. Magaguthomithia mathingatite mawatho ma wigitio wa COVID-19. Wacera hoge cia Petans ni uraheo karibu Petans special offer ya 25% na oho kuongererwo free basic mechanical course, traffic act orientation, customer care o hamwe na computer packages. Ukawamukiro hoge citu cia Petans ta Kiambu Petans Plaza, Rimuru Jengi House, Kagami, Gong, Kiserian, Rogai, Kitengela, Mlolongo na Koge Koigi. Nige no weyandikithie kugerera *483*4# urumirire makinya. No wandike kiugo karibu Petans utume kuri 40855 kana uhure namba ya thimu 0721 328383. Petans City Downy. Kameme kulukiro niende Nikorondo yo memerekia Kameme nageta takia wegai Kameme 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 nikayo kampuinge Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Guoka nĩrĩo twakora mũirĩtu agĩthecanga mwanake na kahiũ akĩmũnyua thakame. Rĩu tũretigira kĩroko gũkĩra kũrora mĩtambo-inĩ tondũ ũgĩũkĩra no ũraigua ng'ania. Wona ũtarĩ na mask handũ ha gĩkuĩrĩ kaba gĩkũhaine ngiri ĩmwe. Andũ mambe meterere tuone kana nyamũ ĩno ĩretwo third wave nĩ ĩkũnyihanyiha. Tiga nĩyo nĩtũngĩahingũrire maũndũ matatũ. We need to have our guard high. People are missing beds right now in ICU units. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Atumia gũthingĩrĩrio mahĩtahĩtanĩre iturwa cia ũtongoria wa mũingĩ na igongona rĩa mũthia rĩa mũtigĩrĩ John Pombe Magufuli gũtabanio mwena wa Chato, Tanzania. Ĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina, ũrĩ mwega. Munini wa gavana kaunti ya Taita Taveta niwe Majala Mlagui ni ahithũrĩtie itanya rĩake rĩa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Taita Taveta wona wathani wa gavana Granton Samboja wainĩkĩrĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo arauga atĩ wa mũthingi kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Ũnyitanĩri na gavana Samboja no gakinyĩrĩria atĩ no mũhaka eyumĩrie nĩguo mũingĩ ũkũrane muoroto wake ũtongoria-inĩ. Lazima niwe na azma ya kuwa gavana kama itakuwa 2027 kwa sababu kwa sasa tuko kwa ofisi pamoja na gavana Granton Samboja, lakini inamaanisha lazima nijikuze, watu wajue kwamba uongozi unaweza kutoka mwanamke wa Kitaita, kwamba tunaweza kimbizana na wenzetu kwa hizi nafasi. Akiaria mwena wa gĩcũa-inĩ, Mlagui arauga atĩ atumia marĩ na mĩeke ya gũtungatĩra mũingĩ, akĩmoria meyumĩrie kũhĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte thirikari-inĩ. Tukiangalia katika siasa, deputy governor na governors wanawake wamefika 14%. Wabunge wa National Parliament na Senate wanawake ni 22%. Sasa ni lipi ambalo tunafaa kufanya kuhakikisha kwamba ndio tufike hata kama itakuwa 50%. Kurokire kĩeha itũra-inĩ rĩa Kithure wadi-inĩ ya Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga thutha wa mũingĩ kũhithũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe oragĩtwo na mwĩrĩ ũcio ũgatiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Aikari mwena ũcio marekwo atĩ mũndũrũme ũcio oragirwo kũrũmĩrĩra ngucanio na andũ matarĩ marakũrĩkana. Tumeamka asubuhi tukaambiwa kijana wetu amelala hapa, kukuja tukapata amelala hapa na amekufa. Mwalimu uyu ikaraga maineiba nikio atwira ati kwi mundu muragire baria ni matiramenya kwa uragitwe kana kwa aragwire kana ni ndui ndibona kwa ni mwana kenere amenyeta kwa John nina nakorana nake agwa twambiria kumugweta mwiga kando goko ni Kithure riu tuno katara mukatero ati kwina mundu muragire na bakirabu twathi nabo ndakwa mwake tago munai riu twekinya nabo ni gotoka sumundu ritakamaraburanagira kuma kirabu ndeine riu makinya baunda ni bararundire no aroneka tabara kwere. Thirikari ĩrathingatwo yarĩre mĩtaratara mĩerũ na mĩrũmu ya kũhĩtana na ũruithia wa airĩtu kaunti-inĩ cia Tana River oro hamwe na kaunti ya Lamu. Ndegwa Gathũngũ niwe mwandĩki witũ wa mohoro gĩcũa-inĩ. Kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhũrana na ũgimaria wa ciana cia airĩtu o hamwe na atumia kĩaya kũringa ihiga kana kũhotoma angĩkorwo mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ndĩgũthingatithio. Ũũ nĩ kũringana na obitha wa kĩũngano gĩa kũhũrana na ũgimaria wa airĩtu kĩa Men and FGM niwe Anthony Mwebia, akiuga mamwe ma maũndũ marĩa mahotometie itua rĩrĩ nĩ wagi wa mathomo ma kũmenereria ũgimaria wa airĩtu kũrĩ ndũrĩrĩ iria ikoretwo igĩtabania ũndũ ũyũ o hamwe na gũthingatithia ũndũire mũhetũke nĩ mahinda thĩinĩ wa kaunti ya Lamu na Tana River. Hatua kubwa sana inafanyika katika kupambana na ukeketaji hapa Kenya, lakini itakuwa ngumu kidogo kumaliza ukeketaji itakapofikia mwaka wa 2022 kwa sababu ukiangalia jamii zingine ile prevalence kama zile namba zinapeanwa kutoka kwa serikali ziko juu sana. Jamii zingine ziko na hadi 94% ya ukeketaji. Hamwe na ũguo Mwebia nĩ amenereirie andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũndũ ũyũ wa kũgimaria airĩtu ihana ta njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũmatho wao wa o mũthenya. Akiuga ũndũ ũyũ nĩ mũhetũke nĩ ihinda na nĩ mũgarũ na watho.
wengine wanaleta ndio kuweza kujikimu kwa kimaisha, na inaonekana kwamba wakipata mbinu tofauti ya kupata kitega uchumi ama kupata ile chakula yao ya kila siku, wataweza kuachana na ukeketaji. Kwa hivyo ni vyema sana serikali ikiweza kuwapatia zile alternative source of income ndio waachane na mambo na ukeketaji. Giribotera Kameme Kayuka Muigi kuma Gicũa-inĩ kaunti ya Tana River, ritwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Igongona rĩa mũthia rĩa kĩririkano gĩa president kana ũrĩa ũrarĩ president wa Tanzania mũtigaire John Pombe Joseph Magufuli nĩrĩnatabanio kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Chato province ya Geita mbere ya athikĩtwo mũthĩ wa rũciũ. Prime Minister wa Tanzania Kassim Majaliwa nĩwe ũratongoria igongona rĩu thutha wa igongona rĩngĩ ta rĩu gũtabanio mũciĩ-inĩ gwake mũciĩ-inĩ wa Mwanza mũthenya wa ira. Na leo tupo hapa kwa ajili ya wananchi wa mkoa huu na mikoa ya jirani kutoa salamu zao za mwisho kwa mpendwa wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari hiyo yote tumekwenda salama na tumefika hapa salama na mwili wa mpendwa wetu. Kesho panapo majaliwa tutaupumzisha katika nyumba yake ya milele mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mohoro mangĩ koma mukira cihanda tha mũgwanja cia mera hojitagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muigi. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana thĩ ingĩ yothe cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. Na ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkĩre Central Bank of Kenya. Kameme Baby Top Kisango Kihenjo na Jumatatu nginya gatano Igwo kenete Kogo niki Kihenjo na kihedudha Canjamûka They are bad Cases amigo no ndagatuhunjĩrie gũkũ gwa Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Iron nĩ ya bata mũno mĩĩrĩ-inĩ itũ. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana, ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ũkĩruga thũkũma ciaku, ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Uyu ni mwaka wa irathimo na ndugatigwo na thutha. Dhahabu Land Limited twina ofa ya mwanya ya Mugunda Prime kilomita 20 kuma na Nyuki Town. Sky Garden Phase 8 we barabara-inĩ ya Nanyuki Endana Road kwina Olpajeta Conservancy. We gwatĩre 8A kana thogora wa ciringi 170 tu. Sky Garden na Nyuki kwina barabara thondeke wega. Borehole thitima cirio hau mukira na tĩri mũtune wa gũkũ nĩ mwega na ũrĩmi kana ona gwaka nyũmba cia gũikarwo. Ĩno nĩ property hiyo tondu phase 1 nginya 7 nĩ nyendie. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Petans Driving School iria noyo Petans Kenya nĩ thukuru wĩna methingi mĩrũmu na experience ya mĩaka mĩingĩ ya kũbundithania ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Ũkaũbundithio nĩ ataaramu a Petans na wahĩtũka kĩgerio ũheo smart card driving license kuma NTSA. Na rĩu nĩ tũkũreheire karibu Petans special offer ya 25% na oho ũkaheo unique skills cia vehicle maintenance, first aid training, defensive driving, basic mechanical course o hamwe na
computer packages. No wiyandikithie kugerera *483*4#, urumirire makinya kana wandike kiugo karibu Petans utume kuri 40855 SMS yetari marihi. Kwigwatira karibu Petans special offer tucerere Kiambu Petans Plaza, Nairobi Capital House, Ruaraka, Kihenjo, Thika, Kamwangi na Kogi Koigi. Thimu ni 0721328383. We muikari wa diaspora kana muonjoria wa guku bururi-ini tega matungu he horo kwina broti ci handu hega muno handu ngiaka na wambie guikara hau broti ci cie thĩinĩ wa project iretwo Green Valley Estate ĩrĩa ũreheirwo nĩ Lesedi Developers. Broti ci cie Murang'a County, Ithanga Gleria Shopping Center, kilomita 3 tu kuma Ramini ya Gateiguru guthie Makuyu. Broti gaitwo cia 8 acre na thogora wa gutumura nĩ 299 tu wona wagura cash. Andũ maturagwo kuna mũgũnda ũyũ o mũthenya. Ũhoro makĩria hũra 0704 222 kana wandĩke kiugo Green Valley ũtũme kũrĩ 20784. Muhuri biashara o wothe no akwĩria atĩ biashara itiagaga mathĩna. Rĩmwe indo nĩ ciagaga thoko, rĩmwe indo ikagia goro karĩmwo nĩ kũgũra, rĩmwe biashara ikaingĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ karĩma kũrutĩka. Ũguo muhuri biashara nĩ ekũbatara mũrata wa hakuhĩ, mũrata ũtangĩmũtiganĩria ona rĩrĩa maũndũ maritũha. Mũrata mwega nĩ Family Bank. Family Bank magũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya nĩgetha ũgacĩre kĩmbeca wĩra-inĩ waku. Wĩna Family Bank nĩ ũgĩaga na thayũ wa meciria nĩ kũmenya atĩ Family Bank nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Gacĩra na Family Bank. Kũmenya motungata ma Family Bank cera honge-inĩ ciao kana thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Family Bank nĩ ĩhetũkie nĩ Central Bank of Kenya. Mũciari nĩ wĩriragĩria mwana waku atobore mathomo-inĩ na agĩe na grade njega. Rĩu kwĩna mũteithia. Mwalimu Plus app ĩthondeketwo gũteithĩrĩria mwana anyite biũ mathomo marĩa mwarimũ arathomithia. Mwalimu Plus app ĩna mathomo ma kuma CBS o nginya arĩa mareka 844. Wĩyandĩkithia no ũrĩhage o mũthenya ciringi 99 kana 1000 o mweri. Mwana arĩthomaga kũringana na kĩrathi kĩrĩa arĩ. Kwĩna revision papers, igeranio na nĩ kũrĩ irathi ciĩkagwo live nĩ arimũ kuma thukuru iria igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ app ĩkĩrĩte Mwalimu Plus app. Download Ûmûthî kuma App Store kana Play Store. Na watua kũrĩha wĩkĩre kiugo kameme ta keyword ũheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Reboreta go geithagia mikora. Haya, geithagia kamira mikora geithĩtio nĩ gathenge. Kamira mikora geithĩtio nĩ gathenge ngũnda gũkwĩra haha twĩna mbũri 3. Mbuzi 3. Mbũri 3. Kĩũria. Cokia kĩũria gĩkĩ. Ũcokie kũrĩa nje, ũcokie harĩ namba ĩno ĩgwĩtwo 23456. Ũcokie harĩ namba ĩno ĩgwĩtwo 23456. Kĩgeranio gĩa KCSE gĩkanjia rĩ. A. Rũciũ. B. July. Kĩgeranio gĩa KCSE gĩkanjia rĩ. A. Rũciũ. B. July. Ũtũme anje o kũrĩ. Ũtũme A kana B kũrĩ 23456. Kĩgeranio gĩa KCSE gĩkanjia rĩ. A. Rũciũ. B. July. Andĩka A kana B ũtũme kũrĩ 23456. Kũnengera mbũri. Mugwithia kĩgetota koragwo ĩkĩte ithabu emũgwe harĩ ũkũrora na ningĩ harĩ ũkũgwa emenyereire ndakorwo nĩ mũgwe na nyoni ici no nginya ngĩciarie kĩhoto kĩu nĩo mũgete ũkĩrathimwo no tonga ndũkehũre gĩthũri kana ũherithie mũthĩni gũtirĩ wĩta Ngai ona tarĩ kĩndũ Ngai wake arĩ o gĩtĩ-inĩ ũririkane nĩ ũkũkaga ĩrĩ
tukenete tũirũkirie kũhũa rũigĩrĩrio rũgongo tũnyitane tũteithanie gũtirĩ ũiganagia na watokaririkanaga gũcina jeci ngeni tũgeithagie kinya mĩkora mũndũ nĩatukagĩrĩrwo no thaka ndũgetere andũ arĩa angĩ tondũ nĩ ũrĩkũra ũgeithĩkage ũtageithĩtio ingĩmenya mwĩtĩo ũkaga mbere ya kũgũa rĩrĩa gũkinya na menge menya thĩna ndĩrĩ mwene Ngai akũhete mũthuri ndũmũheaga gĩtĩo nawe mũthuri ndũheaga mũtumia gĩtĩo wamuma wendo na thayũ menya gwĩkũngĩa ngĩneo magĩko ririkana rĩmwe nĩmoragia mwaki rũirũkirie kũhũa rũigĩrĩrio rũgongo tũnyitane tũteithanie gũtirĩ ũiganagia na tũkaririkanaga gũcina jeci ngeni tũgeithagie kinya mĩkora mũndũ nĩatukagĩrĩrwo Samboro ũracina jeci ngeni kwaheo rĩtwa rĩnene iyo nĩ vĩva ya Ngai ndũkanihũthĩre ũru ndũkeninĩre njoya menya tiwe wa mbere na ndũgĩtuĩka wa mũthia kũrĩ marĩ kuo na kũrĩ maraciarwo mena mwaki mũtongoria rĩrĩa gũka wenyitio ta kagondu tũgagũthurana ngoro ĩmwe kuona wĩna kĩoneki ndũgakombatĩ icicio nĩũratũbatara rũciũ tũirũkirie kũhũa maendeleo tũmone tũirũkirie kũhũa rũigĩrĩrio rũgongo tũnyitane tũteithanie gũtirĩ ũiganagia na watokaririkanaga gũcina jeci ngeni tũgeithagie kinya mĩkora mũndũ nĩatukagĩrĩrwo Jasper Gachunga Jaba ya Makongo Tukiaga indo ici na tũnyũmba itũ nĩtwahuka ũrũmwe thayũ na wendo ndĩkũina tũcia bata icio nĩ ciugo ndakwĩra ũnyitĩre na ũrũmie itarĩ ndutu njũgũme mwene njiganu Tukiaga indo ici na tũnyũmba itũ nĩtwahuka ũrũmwe thayũ na wendo ndĩkũina tũcia bata icio nĩ ciugo ndakwĩra ũnyitĩre na ũrũmie itarĩ ndutu njũgũme mwene njiganu tũirũkirie kũhũa rũigĩrĩrio rũgongo tũnyitane tũteithanie gũtirĩ ũiganagia na watokaririkanaga gũcina jeci ngeni tũgeithagie kinya mĩkora mũndũ nĩatukagĩrĩrwo Ika etagwo Eddie Gathenge gynecologist wa mbere mũini gũkũ bũrũri-inĩ nyĩmbo cia mũgĩkũyũ geithagia mĩkora na video moto sana Rough Media video yo ri ina mikora handu ihithite ri umigeithie eho ni mega muno no gakiona manita mikora we mikora no ndui no itu mikora no ri no itu na Ngai akimiteithie tige gutuika mikora no andu aitu no andu aitu ona Junior wa githogoro ni akenio muno ni mikora ino ya Gathenge Rikana twena mburi ithatũ na ũratũma anja yaku kũrĩ 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 na kiuria wa gĩkĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩranjia rĩ A rũciũ B July A rũciũ B July andĩka A kana B ũtũme kũrĩ 2 3 4 5 6 kabisa 20014 na Kameme FM official ne domereri nguhe raranĩria na niĩ nyarari ya Afrika na Kizangira wa Monica wa Kariovangi thengio muno mwanaki wa ndani ya Dr. Hook iyo kiarugeithio nayo kagoe mitambo-inĩ na makĩria no ndĩrona domereri cia macaka ya cigĩtũmwo kũrĩ Njeri wa Uji nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mother in love nĩwe mother in law Margaret wa Jiro Gathogo nĩwe nyina wa Ruben na wa kũrĩa Mairo Nyahururu na mĩcemanio kuria mwena wa Nyakarianga
Poleni sana Jerry Wauji na muthuri waku hamwe na family mahinda-ini maya. Poleni sana. Haya, nä ndona ngeithi cia madam Muguto Emma wa Abislo jikuria mwena wa Roiro Pasi. Kwa mitamboni Emma nimekupata vizuri sana. Nä ndona Nyagawado na Xavier. Nä ndona mundu gwitwo Pastor Charles Kibogo. Nä ndona muthuri gwitwo Ngiri wa Monica wa Kariobagi. Nä ndona mundu gwitwo Shauthi wa KY. Mega Steve, asante sana. Jega wa Muroki wa Maria wikuria mwena wa Green Sport, asante sana. Shiroa na Ivas Kubwa wapa, asante sana. Efa Maina Shiroa magiona nä ndakuona. Nä ndona mundu gwitwo Saimo, asante sana wikuria Bazaar Motors mwena wa Thika na ongeithirie Tony Maina Kutheka tugeithirio mwonjerio mwe ni murata wa Kameme muno witagwo Bismarck Goge Bismarck ndamumenya asalemeke sana Goge Bismarck ya mukira ngeithi cito wiko mwena wa Thika na Goge Bismarck tugeithirie riri aka Mojos mwedia wa Nurugas na Martin wa Raw Material. Asanta. Asalimie sana. Salex Wajami Pishori ario mitaboine no kwedia mushere mwenoria wa moya mitaboine thegio muno Phoebe wikuria mwena wa Kiambu ona kushwa tuvune. Asante sana ni gwikara mitaboine kadara yothe no Kameme Felix Kiarie thegio ona Juguna wa Luthuri nduru urategetura mutabo wa Kameme kayuka muingi na riri kuria diaspora ri diaspora kuria diaspora niweyo thegio muno Team Seattle tubitaga Team Seattle kuno ngia tukaithia diaspora kwaja mundu ta Anmura ne ndakuona we kuria mwena wa Germany Zalimeka Team Seattle no we Seattle ne dagitari ugwitwo Robert Didio tugeithirie Jabi wa Nyoike Gladys Karaoke Didio ri andu aria maheanaga visa ri no uge wetagwo Didio uheo visa Ngereretwo ria mundu we mwega video ndenda uhe visa yetagwo Didio ndirona uria thire na visa ndagitari ruta wira tigana na kisangira we appreciate wira waku Gladys Karaoke thengio muno mutugeithirie timu ya Ciaro John Kihenjo Salim Shai wa Gate wa Wagoi kuria Wichita Kansas romo na mobi wa Mushai nogo firirida marafiririda mweno cia ya firirida ne ikinyete diaspora ne ginyu Irene Rock, asante sana we mitambo ine ne dona Mr. Maina we kuria mwena wa News Tema mwena wa Thika, asante sana. Aya no murasha faira no murathondekera andu kaguku, asante sana. Ni ndona mundu gwitwo Muthui, asante sana. Kerwa Bench Butchery ni ndamuona, asante sana. Kerwa yario yake Kerwa thank you very much Kerwa OJ Reloaded. Haya Kerwa ona ko no gwakure nyitaniria guothe bypass OJ ni kuo gwenda gukwira atiriri umuthe niguo turathie twina riri country music nire age kofia kinene nire age kofia have you left the one you left me for Hambres was to me Coward of the car. Uri gatha ya Dennis omuthenya wa Sunday. The sheriff. The sheriff aotanaga na maundu maya muno. Nya turehagira. Uru hari ndo akabiti akajia koino guo. Koigwa gambata barathi. Ekarobona kama oge ka country. Coward of the country. Jolly. Yes, you need to I know that you're married, but I love you still. Hallelujah. Nadiga gorere. Nyopata ishisha inwo ne athuguri. Andu matirehaga thina. No ne imagine mzima ne arainire rwimbo kana Joyce wa mama. Kana ukaro muinio wothe ne ina ati negwendete na nejwe ni uhiganetie rogire hethe nai no neri tuna ukoloni ne heti ukoloni ni mutengemanirie wa ciugo muthungu ni agubacirira no guku uri ni hari mutengemanirie taru ngenda kumenya hari mutengemanirie ri taru heru boro ini to kwa diu ni ataru inago Fifth says drink a part whiskey part we one party what is skin mona Party, not too much dear no riho
Hi, Nurolia. You know, I need it. Hi, meatballs, keep fresh, chatting one another. Go to sip of whiskey. And was this was the girls and enjoy your meeting was the roast. It's a blessing. No, you. Wagoko. Aikia kemada ne to se ma atikioka. Toko nyua tukenyua. No muthungu ni nagere gufacira ithu ni tukeragia muthungu ni nagere gufacirira. Muthungu ona ndauga akeina rwimbo atire uhoro wa agothia kunyua. I met first friend, we get a bro. We get a bro and we talk. No, sio. Haya, tucoke ko-ini. De manga. We manga. Ngiri magana mere ma 80 cio turenda kuneana ngiri magana mere ma 80 rĩo thi harĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa lipa na M-Pesa business number wekire 650999 650999 account ni kameme ciringi ĩngĩ na ĩngĩ uratuma ciringi 100 harĩ ha amount no tiganu utiganu ni ucio nduga DJ Fatso no DJ wa kuria Cambodia kana Israel. I swear we met my friend a bit tipsy, but we managed the business. We were a bit tipsy. We go take care. I don't know, it was okay. One had to have hatri na wanika. Johide heta dietiga. Iyo na kere. Tunide heta dietiga. Na de manga. Aga soko hari ogira gukuma. Hari ogira gukuma. Wagokuda ni akude. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, mwĩrĩ waku nĩ ũremagwo nĩ gwĩthondekera indo iria ikuaga oxygen thĩinĩ wa thakame, ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩigue wĩ mũnogu hĩndĩ ciothe na kũremwo nĩ kũhuhia. Rĩrĩa irio ciĩna iron nĩgetha mwĩrĩ waku ũranwo na anemia. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ makoragwo me mathuthuri magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Mwere mwega umenyagwo na ngetho andũ ha mĩaka 20 ithuĩ NIBS Technical College nĩtũkoretwo twĩheanĩte gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo harĩ mbeũ njĩthĩ. Andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri nĩ marĩ na confidence nene na graduates arĩa mathomeire NIBS Technical College. Onawe rĩu uri na mweke wa kujoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta Journalism and Media Studies, Food Production and Hotel Management, Fashion and Interior Design, ona kana International Hospitality Management. Ririkana atĩ barĩa angeka makorirwo matarĩ meka na nĩkĩo NIBS Technical College nĩtũgũkũringĩrĩrio tue matua rĩu na nĩgetha wambĩrĩrie career yaku. March intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence. Ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Mombasa 97.6 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sauce njagana ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Egeria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods.
Reu no browse utekomaka wina 500 MB cia free o muthenya kuma network iria njega fiu guku bururi-ini. Hora *544# ucagure free 500 MBs. Kumenya ndeto makiria ni oho-ini tukihomuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Kayo ka muingi igana rimwe gaturu mwemwe. Kayo ka muingi igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia kameme ete. Kayo ka muingi kameme ete. My own grandpa. What? Nugo boko wagira. Wagira. No rwe no horo. What? Rwe na ndeto? Rwe na ndeto. Ura ndaro igua ri. Auga we mwenyewe ni guka wake we mwenyewe. You have God in the song. Yeah, ni ndanyita kumwe no kodo ini na gikuyu. What is he saying? Taruko ni no aguku ri. Agatheo ajeri. Agina ruru etagwo kiri. No go no agi. Guku riu mwini wa riu na guku. System ya Kenya. Kongorera nyumba kecwa ni ndarega. Ukande. Ducia guku korwo ni guku. Gutire kuhua mundu. Istire kuhua mundu. Oh my. Rwigwa henye boitare kuhua mundu rwigwa taru ruru wakire rukaro uguo. Ungithi kuri athungu kuina rwimbo ru nimo kwamba ukorwo uguo marigwo urenda atia. What's happening? Yes. Uthio tho kamera wagokunda ni akunde otakundaga ni arugirwo gatubi otakundaga. If you wanna drink. If you wanna drink. If you don't go away. Oje no ngithikire botaru. Dikimunyanyi thangio muno. Celebrate you no go firirinda. Mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Ndumiriri nguhi no ndiramukira kwetukira 20014. Na riri nitukugite kuria Ufanisi Beauty College haria Zimmerman hena mweke wa wira wa trainer wa hair dressing na beauty therapy. Ufanisi ni mateitheka bado gutire kurateithekwa tondu ona thina ni riri ndero njokere namba tondu Njathi wa Iria Ngura wa Thika inyuothe murauga ni muramenya mundu ungihota guthomithia kuu na tukwiritwo agikorwo na certificate ya NITA ni guteithika muno makiria. Haya namba yuma 0728 549 922 agikorwo niwe mundu ungihota guthomithia beauty therapy na hair dressing ni arendwo kuria Ufanisi Beauty College haria Zimmerman 0728 549 922 ororingi 0728 549 922 andu akiria uri na ni unyitire pedicure wa ndagwirire pedicure ni guthambio moko ugacaina andu arora makienda kuga kaunduri taru Kihenjo arora ri atia kera please guys ni magathikiria akamera Kihenjo wa guku ni now. Kihenjo arora no igwa ni muthomu ena katasi. Please guys, I want to tell you something. You want to laugh about it? Kihenjo gya guku now. Tika kwire komando wathio Tukumeni Express. Cheza loto sio ndoto, changamka cheza loto, mita igere kwehotaniro oro kiumia chanuka ushinde. Urathi thini wa paybill number ugekira 77700 account ni maharia ni kiugo kameme igerera shiringi 50 kana katakati ga shiringi 50 na shiringi 1000. Cheza loto sio ndoto. Na oho hena hotani marathi na mbere kuhotana thini wa loto na wina mweke wa kuhurirwo maita na 25 25,000 times wona wakorwo na mweke wa kuigirira kiria waigirira kugwo ni kugate kwina nginyagia milioni 25 cia kwihotanirwo na ningi hena Easter jackpot ya shiringi milioni 1
no utuike milionea omothe roringi guthingate urathi thiini wa paybill number ni 77700 haria account name kana account number ni retwa kameme amount igirira kuma shiringi 50 nginyagia shiringi 1000 ukorwo na tigiti uyu wa loto. Cheza loto sio ndoto. Kameme kameme ni kayo kamoinge kameme ni mwakaigwa ne twakaigwa kameme ni mwakaigwa ne twakaigwa mwakaigwa matweratia kaigwa tweroka na toiwe toiganeire kameme Aya twenda kuringa dro tunengere andu eri atatu tunengere andu atatu na ndio thimu nekeire kaha no ndirona mundu gwitwo Bori shigana ithatu. Gladys Joki Mushai besa yaku itigirite ciothe eheria ngirita 10 twe bori ne asha producer witu ni atucokie mbere producer tuthondeke hari uguo Gladys ne ngiri 240 na bori turaheana thutha-ini ni ona ni Mushai Gladys besa kaite igirite ciothe koguo tukwamba gwika ati tuhabze tuhane cigana ona kamwira thimu icokete form. Asante sana Gladys wangu onyacha cio hikete kure wow wangu onyacha ira turaragia na muikambane mukambane ke aletagwo kilomo kitungu kenene aletagwo kilomo kitungu. Haya hena Cyrus Thuo wa Kiago asante sana ngiri 240 ndagika icio tutigaretie 18 ni ciaku cia gwibanga ukorwo gikwamuka muturire-ini waku maundu maria makwamite tugukwamure live mitambo-ini urathie thiini wa M-Pesa paybill number ugekira 650,999 account name ni kameme shiringi tu ni igana rimwe. Turacoka na mburi ithatu mbuzi watatu kiuria turie kihuthu muno kigeranio gia KCSE kirajia ri andika ikana B A Rocio B July A Rocio B July utume kuri 2 3 4 5 6 Alex Wajami urauga video ni kali sana niwona rwimbo ruru rwa gathenge hithagia mikora. Asante sana, congratulations Alex ka the name yakire athakite ha mikora iyo video agathenge netogo thuthuria by the way tuonekana tau video egioka guku ri guku gwa kameme tu atiriri gathenge nenda nyamu ino ithakwo thenema ithakwo ni atangathi hau ha mikora ojire tungicagura au ni ndirona tahe mundu ungi qualify gweta andu othe ngokuya kana rure twambiririe na munene ugwitwo Gatonyo wa Mbugua men ucio ndangihota hau ngei hapana ucio ndangihota ona ndugiuke kwi ninde moi top ndangioka hau turathie no reta farira cibangitwo acha ajie kugweta ngakwira kana ucio no aingire ajie hara rugongo baby top ajie rugongo. Haya twambie na Gatonyo Gatonyo wa Mbugua men hawezi mutheke ngei hawezi baby top anaweza akorowe Gavaya Dennis hawezi Goni wa Dhoita hawezi cheza hapo Man Simon hawezi Kata anaweza dia tangathi othe tantuthie mohoro-ini hanini hena munene ugwitwo Anderson hawezi tuthie wige kama wa mwaura ndangihota ha mikora Njugua wa Shira ucio angihota wega muno mundu wa Kagoci Ambrose Kamau huyo hawezi Moro Wajiko huyo hawezi Dan Wainaina ucio ni mukora hasa Kathuke Mondo ucio ni munene wa mikora ucio oh my na tucokereria niguo tukorwo tukionoria mbeca thiini wa 650,999 ndramenyithio wega to wega ati namba Alex Wajami ukonjiraga njokere namba ya Ufanisi Beauty College ni wona mundu ungifundithia hair dressing na beauty therapy ku ni 0728549922
0728549922 na we wateithika wona wira uyu kuria Ufanisi Beauty College utwire na ndrona andu aingi magituma mundu rauga na hardware ni arenda kwandika mundu mitaratara iyo yothe kwenda ikirumirirwo tondu ndona anga andu metagirira kaundu kani nigetha tukahimberia aria angi na ni wega guteithia aria angi eni no nginya tugateithia ndugakoragwo riri wewe kwario ria kwina mathina no kuoneka kawira ri ndurenda kwirira mundu uri ungi ona andu aria mena mawira no ndimahoya atiriri riu kuri andu me kambuni ukona ni ahingurite kaundu gake kana kawira gake agakorwo ongone ta kamukawa ri nowe uraruga okagekirira cai akoya bia acoka akahata kama kwandika mundu umwe uteithie family imwe nawe kununge gitunguru niona mundu ucio agacoka hoini agathambia indo agacoka arikia guthambia indo ri akahinga mukawa akarangira DJJ. Nina magikara guteta mundu ndari na ndwana ngiurira wana renge mundu ndari na ndwana ngiurira nina magikara guteta mundu ndari na ndwana ngiurira wana renge mundu ndari na ndwana ngiurira muthini guo muthenya wa mbere watwaria nawe niguo menye ati niguendete na nigate tiga gutiga yole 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 DJJ. Mwendo wakwa ndotaga nawe maithori magaitĩka ndaririkana riũa rĩaku ũthiũ waku no ta mũraika yole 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 mwendo wakwa nĩ ngwendo menye atĩ ndĩna kĩeha kĩingĩ ngoro yakwa ĩna ihoru ndeciria ũrĩa niĩ ngwendete yole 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 yoyo
waga watumire ciana ciakwa itune njuere uria watumire mbuto wira Itene mahiki mathako Itene mahiki kerorerwa Muingĩ ũkuona ndamukorire mbaemwe Murang'a ya mehu ndehũgũrangĩkora ndorete ngĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwarage nyingirĩte gĩgĩkũrĩo hĩndĩ yo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndametigĩte oro mahĩci ĩgĩkwo service ngĩciria nyue kamwe ka mĩhehu Mathiaga kwa mwana wakwa ndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mboci yakwa wĩra-inĩ Kameme Jukebox. Tanu thutha twanagatandũ mamenyanĩte mĩaka 10 aheaga ũhoro ngomba gwĩtĩkia ndahanaga toyũ thiũrũrĩtwo no ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo ahiki-inĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. ngĩciria nguthũkia oro mahĩci excuse me ngĩre mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩ hakuhĩ ndonirio wendo ũtarĩ mũrungũrie mami witũ thitima ciagwatio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩngũthiĩ ngĩmũhoya ndĩtikaba tũkonana mũthenya ũngĩ nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweri njĩre kũregĩaga ime kwĩna riũa nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweri njĩre kũregĩaga ime kwĩna riũa Abajira ito wa marugi Naga diko shimura enyana kiero ni oiko Abajira ito wa marugi Naga diko shimura enyana kiero ni oiko DJJ 254 Kameme Jukebox on fire. Thank you very much, DJJ. In the mix. Tago in the mix. Nete? In the mix. Oh, mix. Gukudu kwa Kameme kayo kamugĩtwo na ndagĩka citanyihĩirie cigana ithathatũ. Mũndũ ũcio nĩga kwĩ ũhoro wake hatirĩ na mathaa. DJJ 254. Ti ũcio. Mũndũ ũcio wa kũrega kũhe andũ mawĩra akarutaga weika. Nĩ gũtari ũhoro wake. Tondũ wanjĩra mũndũ ũyũ araruta mawĩra mothe acoke akaranga. Nĩ mũkawa-inĩ. Na no arĩrangira. Na no ũrĩruga na thambia indo arangĩre. Rũcinĩ okĩre athiagĩre indo thoko. Oke aruge. Aguthũke nũro ya cai akĩnengeranagĩrĩria na mandathi. Akahura metha. Akoya mbeca agekĩra mũhuko. Ndegũkĩgwa. Nĩ mĩhang'o. Akaruta wĩra. Mũndũ ũcio reke ngwĩre ũhoro wake. Nĩgũ akaruta wĩra mwaka wa mbere. Athiĩte wega mũno. Ega biũ. Agata wega. Agakua. Boima. Agakua. Akua nĩ ũndũ wa kĩ? Kwĩgũgũma. Akua nĩ ũndũ wa pressure. Nĩ ũndũ wa stress. Nĩ ũndũ wa fatigue. Nĩ ũndũ wa kwĩgũgũma. Nĩ tũgayanei mawĩra. Nĩ tũgayane. Wĩra ndũthiraga. Na ndagĩka icio citanyihĩire cigana ithathatũ tũkorwo tũkĩonoria mbeca twĩna hotani matigara atatũ. Business number. Magana merĩ ma mĩrongo ĩnana. Business number wĩkĩre 65999 65999 account wĩkĩre Kameme. Amount nĩ ciringi 100. Rĩmwe peke yake. Ngũririkanie oro muthenya wa thaka loto gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa mbeca ici ikoragwo igĩthiĩ thĩinĩ wa Lotto Foundation nĩguo gũteithĩrĩria tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo oro hamwe na ũthii wa na mbere wa matũra ona mĩthako kũmĩkũria tarĩu makĩria ma ciringi milioni 600 ikoretwo igĩteithia tabarĩra icio ndakũgwetera ona tarĩu matangi merĩga gũtwarwo kũrĩa Kwiliba Primary School mwena wa Vihiga nĩ Lotto Foundation gũgĩteithĩrĩria maũndũ maya mothe ndakũgwetera tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩthamba moko koguo maĩ mekuo rĩ tũgagĩkorwo atĩ nĩ twahũrana na gũtambia na gũtambania ona makĩria kwa mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa twauga cheza Lotto sio ndoto ũkoragwo ũkĩnyita itemi rĩu
Ororige guririkanie kwina chanuka ushinde na loto. Yethaini wa paybill number ya kuneo 77700. Haria ekira account number kiugo kameme. Thakana gatagati ga shirigi 50 ginyagia shirigi 1000. Ekehanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Dan wainaina pamwe na mage maige gukorwa gitumenyithia ni ati turongoreirie gucenjia uthio wa kiuteti guku bururi-ini ngwataniro ya ciamainya ya One Kenya guteterithia noho andu eri gukua mutino-ini wa barabara ya Naroko yerekeire kana kwerekera kuria mwena wa mai mahiu. ikara mitambo-ini ya kameme kayoka muingi ekehanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mage maigi. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Daniel Mwai Muthoga Buri. Aya. Mathio Adari Mwangi Buri. Ona Margaret Kafura Kamotho Buri. Wow. Buri ithatu. Kigeranio ugire kirambia ri. Rucio. Ti Julai. Tatua tatu Jiseti na Easter tatua bonanza ni hida ya kumurata wa kamemeka ukamuige kwehotanira Easter no Jiseti na tatua bonanza makiriama guaranteed girigana rimwe ni gukoro kihotanira na turari uhoro wa gatagate ka muthenya wa rucio ginyagia tariki 2 mweri wa kana urasheba hari kana urashebia thiini wa thimu yaku ukamimida 150 rorege 150 na bashia ku shia munyakane haria account number ifugo ginyagia keda romereria na kiugo kameme ushoke haria uigirire shirigi 10 ginyagia shirigi 1000 urike mutaratara-ini wa tatua Jiseti na tatua bonanza no dogedra ririkanio wa tatua ne ati o thutha wa nuthu ithaa kwina muhotani wa tatua taru Justin Mureithi ni ahotana 28 thiini wa tatua. Justin dagia mare gukonya Irofi na riu ona ni kwa dadura biashara yake ona we no utuike muhotani hena Tabitha Jerry Kiago 29700 tuna muhotani uge Ali Mwandoto Kilongola thiini wa M-Pesa paybill ni 150 na bashia kwitha tucia munyakaro meredia na kiugo kameme igirira shirigi 100 shirigi 10 ginyagia shirigi 1000 tuna hotani haha atatu agiri 280 thiini wa 65999 mwenocio mutabo wi tayari nuko wichonjo Patricia Wanjiru asante sana Patricia Wanjiru na baya kuikarikiria na 437 Zakariga Kedu asante sana na baya kuikarikiria na 160 Piresi Guthi asante sana kuikarikiria monitor nyone na baya kuikarikiria na 215 iyo na hena hotani aito ere matari maramukira besha ciao Dismas muthuri wetwo Dismas Ngigi bado igurira thimo Jora Mwairegi bado tukumugeria ringi na thimu ni iramire kuhurika haha Ngai aturangire muthenya wa rucio tucanjamuke furahi day tukwendere mahinda mega
Dan Wainaina tunegererie mohoro cihandite wega thaa 7.